Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega, njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni na ngagucokeria ngatho ni guthie na mbere na gutwamukira, gutwenda, guturumirira na gutu support. Karibu sana thiini wa Why Are You Single. Nyitite ugeni mutumia umwe witagwo Jane Waithira all the way kuma Naivasha, Nakuru County. Na Jane Waithira akoretwo akiruta wira Saudi kwa ihinda iraya nigetha ecokaniririe arere ciana ciake. No mathina maria atungirio kuu bururi-ini wa Saudi ni mathina maritu, na ni arenda gukorwo akiariria we uratanya gukorwo ugithio kuruta wira thini wa mabururi ma Gulf ti gugwikira guoya, no ukorwo uri careful, na hihi ungicemania na mathina fulani ri wagirirwo ni gwika atia. Uguo nikio kirehete Jane Waithira haha, oroho agicokagia kiuria kia Why Are You Single. No mbere ndaya mwiroreri ri tariki 26th June nginyagia 28th June, icio ni thiku ithatu ugakorwo ugika atia. Uko na form? Nataka kukupea form. Gen Z mamitaga form. Nataka kukupea form ya kwenda Samburu on 26th to 28th June tugitwarwo ni Bountiful Safaris. Now with as low as 32,500 shillings nitugathi Samburu for the 3 days tuji enjoy. Nitugacera kundu gutiganite, the Samburu National Park, tuyonere the Big Five, tugie na mweke wa ku relax, kwionera kumwena ucio wa uthaka wa mwena ucio wa Samburu. You know, ona gukiuma mucio wambe ukihoreria hakiri ciaku. So mbeca ici ri 32,500 per person sharing cirugamirire accommodation thiini wa mukawa witagwo Samburu Super Lodge. Ni irugamirire full board meals, that is breakfast, lunch and dinner. Ni irugamirire transport from Nairobi to Samburu in a Land Cruiser. Ni irugamirire, or rather a Safari Land Cruiser, not any other, Safari Land Cruiser. Oroho ni irugamirire the game drives in the Samburu National Park, na ni irugamirire the services of a professional English speaking guide. Maundu macio mothe toguo urona mandikitwo thiini wa package yo gwandikire hau uguo ni marugamirirwo hari mbeca ici 32,500 per person sharing. Agikorwo you are a solo traveler, as in dugakorwo gishare room na mundu, the package is 40,450 na kana ni 23,770. Ni undu ohoro makiria ri no nyende ohurire Bountiful Safaris. Ni undu wohoro makiria uria ciuria ciothe ungikorwo nacio na book form wino ya 26th to 28th June in Samburu. Nejoi ni uthiete Masai Mara, labda ni uthiete Amboseli. Have you ever been to Samburu? Reke riu tuthie tukone mwena ucio wa Samburu. Na oroho ngathi na mbere na gukuririkania ati turugamirirwo ni Promito Limited. Mwaka uyu turaugire wigire handu ha guikara, wake nyumba ya guikara. No wende nyumba teno iriga kuhandirwo over one of our clients. Orokiumia ithuĩ family ya Promito tukoretwo tugutwara kundu ngurani nigetha ukorwo kiona mawira maria turathi na mbere tukirutira clients aria mokite gwitu na makaiga no mbere tukorwo tukimahe micii. Na umuthi week 2 of June tuguceretie kundu gwitagwo Gesha Limuru, tukwenia nyumba turi nayo haha nao Karanja. Nyumba ino ni irari nyumba yakitwo tene. Mwene ri agiuka gwa Promito akiuga no ende nyumba yake igie na a new face, itherio na upgradewo ituike modern. Koguo Promito ri thengia wa gwaka nyumba kuma thiri
nĩ ĩkaga ũndũ ũngĩ wĩtagwo renovation. Mũndũ ũngĩ wĩna nyũmba haru na no ende ĩthondekwo ĩtuĩke ta ya kĩrĩu, ĩtuĩke werũ, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo renovation. Na bado ũngĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo, nĩ tũkaga tũgakũrĩkĩrĩria nyũmba ĩyo. So nyũmba ĩno toguo ũrona mbica cia tene nĩ nyũmba yakĩtwo tene ĩgekwo kĩndũ gĩtagwo renovation. Rĩu nyũmba ĩhana tarĩ njerũ rĩu. Rĩu ĩhana tarĩ njerũ, ĩgekĩrwo roof njerũ. Githĩ ndũona roof ĩyo nĩ njerũ roof ĩyo nĩ thaka mũno. Ĩgacoka ĩkahakwo wall master. Nĩwona ũrĩa ĩthakarĩte compared na tene. Ona in fact no yoneke nĩ njerũ ĩno. Ndũngĩciria ũtoĩ, ndũngĩciria atĩ nĩ nyũmba ĩrarĩ ngũrũ. And of course thĩinĩ rĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ĩkĩtwo. Nĩ ũkwenda tũingĩre no tũingĩre nyũmba nĩgetha tũkorwo tũkĩona. Onawe ũrorete naku, onawe ũngĩenda tũgũthondekere nyũmba no tũgũthondekere nyũmba ĩkorwo ĩ njerũ. Nĩ tũhana ta andũ mathiĩ rumu. Nĩ nyũmba ndoka gũkuonia. Ndirĩ mũtu athiĩ. So nyũmba ĩno nĩwona ũguo ĩhana. So the first thing that ĩkĩtwo rĩu tiga rangi ũcio ndakuonia mwena wa nanja, of course nĩ thĩinĩ nĩ yacenjirio tiling. Tiles nĩ cicenjetio cigekĩrwo tairo cia kĩrĩu, na of course gũkahakwo rangi. Nĩwona ũrĩa kũrĩ smart, gũthondeketwo wega biũ. Ona gatawa gaka akĩrĩ majuzi. Nĩwona gatawa kau, na ici ciĩtagwo wall brackets. Citiarĩ ho, rĩu nĩ ciĩkĩrĩtwo. And of course modern socket na ikongererwo. To mwena ũyũ nĩwona kwĩna socket, mwena ũrĩa kwĩna socket, kũrĩa guothe kwĩna socket, cikongererwo nĩgetha client is spoiled for choice harĩa kwenda gũtua TV area yake. And of course igekĩrwo modernize biũ, igekĩrwo a fireplace. Nĩwona is it beautiful? It's beautiful. Na nĩ wega wĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, ongo nĩ taitawa tarĩ rĩrĩ, mwene nĩwe ũrendaga rĩrĩ, nĩwe ũrethuurĩire, nĩ choice ya customer. Kuo ũyũ ũngĩenda tũgwĩkĩre chandaria noyo tũngĩgwĩkĩrĩra. Gwĩkĩrĩrwo mũndũ ekagĩrwo kũringana na taste yake na mbeca ciake. Ndũĩ ona no ũgĩkĩrĩrwo tawa wa 300 haha. Ona hena ũngĩ ndĩronire ũraikũrũka thĩ ũkĩambataga na ũngĩ ũrarĩrio. Then we also looked at the kitchen na tukĩmodernize. Number one nĩ ũrona ina granite tops. Ndĩrona tene andũ marekagĩra tairo igũrũ. Tairo. Rĩu nĩ tweherete hau. No menyete nĩ gũtirarĩ open kitchens. Na gũtirarĩ open kitchen. Nĩ gũthondekwo ĩthondeketwo. Haha nĩ kũmomorwo nĩgetha ĩtuĩke open plan kitchen. Na ĩgekĩrwo granite tops, na ĩgekĩrwo cabinets ici ciothe ũrona gũkũ. Na of course a double sink. Kau double sink ine nĩ rika nĩ nguonagia tũmaũndũ twa double sink. Tuone no kamera behave. Ngwĩciria mwene nyũmba ĩno nĩ akuonete maita maingĩ. Rĩkĩo arathurire mũberethi ũyũ. It's a beautiful one. Na of course kitchen ĩgatuĩka spacious. Nĩ kwĩ ũndũ kitchen ĩngĩbangwo ĩkanyiha no nĩ nene, no kwĩ ũndũ ĩthondekagwo ĩgatuĩka spacious. Kwĩna mũndũ ũratwĩrorera thaa ici na no ahote kũ modernize nyũmba yake ĩthondekwo yeruhe. Like this one, this is an example. Tweke njerũ na tweke modern. Yes. But let me show you the washrooms. Na nĩwona nginyagia tiles iria ciĩkĩrĩtwo rũthingo-inĩ. Tene ndĩrarĩ na tile, yarĩ o just rangi. Koguo na ũkĩruga rĩ, waruga ndogo yoka nĩyo ĩrathiĩ rangi-inĩ. But with tile utapanguza vizuri. Yes. Haya, then kĩndũ kĩngĩ tarĩu ũngĩrora before I show you the bedroom, no nyende wone the common washroom. Wow, na nĩ thaka mũno mũno, it's modern, yes. And of course tũgacenjia mũrango gwĩkĩra this type of door. And of course gypsum. Jua ikuwa na gypsum. Then if you enter into one of the bedrooms, ĩno nĩ bedroom ĩmwe ĩrarĩ thĩ. Bedroom ĩno ĩrarĩ nini mũno. It was a very small bedroom. So ĩkĩ-extendwo kidogo. Ona rĩu nĩ ĩtuĩkĩte nene. Spacious one. Tondũ mwene nyũmba ĩno rĩ, agĩaka nyũmba ĩno rĩ, arĩ mũndũ mwĩthĩ. Rĩu ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ kũrĩte rĩ, nĩ araremwo nĩ kwambata igũrũ. So ara-opt master ĩcoke thĩ. So master ĩgeka atĩa? Ĩkanenanena hiyo. Agĩkĩrwo na matawa. Cita wall brackets. Wall brackets. Nĩ matawa. Very nice, very beautiful. Arafu note the floor floor ĩno rĩ, ũngĩmĩrora ũguo no wĩcirie nĩ wooden, but it's not wooden. Ĩhũthĩrĩte nyamũ ciĩtagwo SPC, and they are very warm. Rĩu atwĩle mũru, na nĩguo
kwĩ heho, this floor is very warm. Ikoragwo na heho tataini. Then the wardrobes, of course, it's sliding doors. Yes. No menye tene gutirari sliding. Kumbe no ni modernized. Yes. Wamiona atia? Iyo ni thaka muno. Ni thoreketwo wega no na nginya ni thoreketwo self haha uguo. Yes. Riu haha we ungiga tuthara mwaki haha. Na haha wekira tuthogithi. Twitagwo tu governor. Must be the governor. Na rumwe na master nori of course ina ensu. Wow. Toka wone ule hana. Oni ule ikirito tuindo tuthaka. Nona. Beautiful one. Hagwithambira moko kana kubrush, toilet area na handu hagwithambira na ndikire na shower ya waragio horo wa. Ino shower ino mundu ino yaimboga na ino igambie na ruongo. Arafu he kindu kingi ngenda notie. Nona haha. Tariu beti waku ni akoragwo na mashampu na mamaguta haha thikũ ici rĩ nyũmba irakwo ũgekĩrĩrwo kanyamu gaka karĩa ũngĩiga mathabuni maku shampoo hakuhĩ na harĩa ũrethambĩra. Exactly. Handũ ha kũigĩrĩra gũkũ igũrũ wona niĩ ndiroĩ kau ndamenya na haha nĩ ha kũ-hang to bathing towel na gũtuĩka thikũ ici atata wa mũrĩo maratwĩra tũkanĩkaga indo nja nĩ ũndũ wa kũraga germs indo nyingĩ nguo nĩ igũrũ. Yes. Nyũmba ĩno nĩ ya ngoroba na ĩna bedroom 4 ithatũ igũrũ na thĩ nĩ ĩmwe. No na haha arekĩrirwo ndirisha nene nĩgetha nyũmba ĩno ndĩgakagio kĩrĩa mũthenya. This is a beautiful one. Yes. Thank you. Haya, so bedrooms zimeanza hapa ni what you would call the kids bedroom. Comfortably ni kuiganiro urire wa mwana na wardrobe ciake haha the same floor ino area ndagutariria ni undu wa heho and all that na cabinet waki wi hau. Exactly there. Nona nginya mekirio macoketi maingĩ mũno haha mundu angĩenda guchanjira haha mundu angĩchanjira haha ino socket tara 1 2 3 and 4. Yes. And of course this tells you this your headroom should be on this side. Wall brackets. Ule ũrakoma mwena ũrĩa ena handũ angĩchanjira ũrakoma mwena hena handũ angĩchanjira kuhũrĩra bathi harĩa eko nĩ mekuhũrĩra. Niguo. Haya na haha hena bedroom ĩngĩ bado. And of course your bedroom iko na washroom yake hapo. Na hapa kuna bedroom ingine. Ndio hii. Ino ni a little bit bigger than the other one kulingana na uria nyumba amiakite from the word na macoka bedroom ire nere ira share the common washroom how then there is now what used to be the master iria rather arauga ndarahota kwambata guku nigetha athondekerwe thi but this now is what used to be the master. You can call it master 2. Ni kwina andu maraka master thineke iguru ni undu wa gwikira fact iyo ya wakurari ungiremwo ni kwambataga stairs. Now of course it has its own washroom. Ina washroom yayo na orerari master. Ndio hiyo. Ugu ni mundu wothe uratwirorera onake no athondekerwo nyamu ta icio na iko nyumba yaku nyumba ciaku ni iria cia tene ni uguthondekerwo yeruhe ituike kindu kieru na ituike kindu modern na concept no area itu irio mataragiria guti undu urabatara gwika tutigukue namba ino ya thimu ndirakunengera no mihure tha ici 0729506506 warikia gwika uguo uhingure construction account. Construction ya account niwe igutuhikithania nawe nigetha utuike umwe witu warĩkia ũguo tũke gũkũ twĩke mathabu tuge nyũmba yaku rende hana ũguo yongererwo inyitwo ũguo ũguo tũgeka ĩyo nĩ ĩtagwo BQ tweka BQ tũkwĩre wĩkĩre 30% ya mbeca icio nĩthuo tũgũbandi 70% na tũke tũkũ implement project iyo nyũmba yaku thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũkũnengere hana mwanga mũwe. Exactly. Ũngĩkorwo nĩ wakĩte ũkaremererwo ũrabatara gũka gwa Promito to explain harĩa wakinyĩtie na moke mone harĩa wakinyĩtie the quote na nĩ ũkũrĩkĩrio nyũmba ĩyo with the 70% financing no ũngĩkorwo renda nyũmba fresh from the ground icio ticio tũgĩkoretwo tũgĩkuonia mũno. So it's very simple 0729506506 mbere ndaya nĩ kwamba kũhũra thimũ ĩyo nĩgetha wambĩrĩrie your customer journey. Turauga mwaka ũyũ lazima tuondoke rent lazima tuondoke rent. Mbeca icio ũrĩhaga rent rĩ ũcihũthĩre kũrĩha
financing nyumba yaku yaku we gwaku thiini kana atia hatiri undu ungi riu taruta icio ngitara miaka ira yothe mundu arihite nyumba ri mbeca icio ciothe ungicicokanirie kono nyumba warihaga ri ungiarikirie tene. You are right. Exactly. Thank you very much. Na ngugihe mundu ranja uritie atiriri to ni wekire uhiki bete watwarire ku ni riri bete yekire uguo ndi araje ya bete uwe no agire araje ya bete ni cuma tutenda athuri maingi muno matiga matitwarithagio wega ni cuma no agire araje ndagire kiara kiari hakuhi gutinio ni okay. Riu tucokererie nyite ugeni Jane Waithira uria utucereire guku metha-ini ya Kagoni. Karibu sana Jane Waithira. Thengio muno ni guka. Uwanjira umire Naivasha. Nyumire Naivasha. No kuu nikuo ciarirwo? Okay, ni guciarirwo ri mami ri ni karugano mami ahikite Naivasha. Mamu wanyu ahikite Naivasha? Itura ritagwo Karagita. Nikuo ahikite. Ahika kuu akigia nda yakwa riu na akinjiara no ni macokire gutigana na baba ndina miaka 3. Miaka 3? Matigana na baba munjiari ri mami ni acokire agithi kwao Naikuru wa cucu itu ni Naikuru. Agithi akindigira cucu we agithie gugietha. Riu ni nderetwo ni cucu. Tugicoka tukiuma Naikuru na cucu itu tugithie kundu gwitagwo Nyandarua, kundu gwitagwo Gwakanyua. Gwakanyua. Nyandarua. Cucu ni kwa he mugunda akomborete kuu arimaga. Kuu nikuo tugithi kuu ngikirio cukuru kuu nathari ngithomera nathari kuu class 1 na 2. Mami nake agiuka aremwo ni muturire ri agicoka agitubuata agiuka gwa cucu Gwakanyua. Oka tugiikara agithia ciebarwo gwo kuremi naki akiona muthuri. Ni mundu ni endagwo ringi. Ni onire muthuri. Ona muthuri ni akihika. Ahika ri niguo acokire niguo ugire riu no ende kugira mwana agikare nake to ni akihika. Cucu akimwira ni wega hatire na thina ya mwana waku. Riu niguo mami anjoire tugigithie kwa baba riu ucio riu wa muhikirie tugikianjia uturo kuu ku riu o kuu Gwakanyua yo Gwakanyua macamaniri kuu Gwakanyua. Muthuri ucio ari waku no nake kihumo giake ni Murang'a. Onake ari ringio uyu mundu ringi ni agithia gugietha miaramano kundu miaramano riu magigicamania. Magikiambia riu gugiikarania riu ngiingira makinyingiri ona ndendereirie ona cukuru kuu gitagwo Githinji primary nio ndathomagira. No after ihinda miaka minini cucu itu ni acokire guthama agicoka Naikuru nikuo mugunda wake uri. Agicoka Naikuru. Riu nona ni twatigwo na mami na baba riu guku Gwakanyua. No ndaikaikara ri baba ni twaremanirwo nake. Na ndio mwaremano we kairitu teenager ndakindu miaka riri 8 ndari kairitu ka miaka 8 so ndari kindu class 2. Na gitumi gia turemanwo nake ri ni ahuraga muno. Haro yari njuru muno tondu ni ndirikanaga na haro ya muico ri ahurire ni gutigirwo brother yakwa mami riu ni agiaga first born riu karia gafuatite kahie. Ndatigirwo mwana ni mami agithi mugunda ngiriganirwo ni kumuhe irio ni ndigithakire ngiriganirwo mwana ni ariaga. Riu baba boka hwaini na mami ri magikora irio hari gutigitwo na curu ndire ndirahe mwana ona ndimucenjeti nabi. Riu baba ni ahurire bara yari njuru muno kundu nginya nda nose bleed ri nose bleed muno. He mutumia wari ni baito niwe wahurire cucu na tondu ni onangaga ni ndahuraga huragwo. Mamu wanyu ni agukuhura? Baba niwe wahuraga. Akiuga aca ndigwetera mwana uyu ahurwo ringi reke hurire cucu wao thimu ui ni moaine na cucu oke agire kana gaka gatikae gukana guthu ringi kathukio handu.
kana ona amũgũthe handũ horu akue. Rĩu nĩahũrĩire cũcũ witũ akĩingĩra o rĩngĩ tũgĩthiĩ Naikuru. Rĩu mũgĩthiĩ Naikuru. Rĩu twathiĩ Naikuru ndathoma ndakinya 8. Gwa cũcũ. Gwa cũcũ. Ndakinya 8 ndiendereire na cukuru. Tondũ nake cũcũ mũtũrĩre no mũritũ kũrĩa. Nona ndarĩ nĩ cũcũ nĩ mũkũrũ ndarĩ wĩra arĩthi. Tũrehoka kamũgũnda gaka gake kũrĩma. Nĩko kũrĩa nĩko kira kĩndũ. Ũguo ti kũrega waregire thukuru we. Ti kũrega nĩ kwaga mahinya. Na rĩu nake mami nona na kũrĩa nake matiarĩ mahinya tondũ no ciĩbarũa ona mĩgũnda ĩno mararĩma kĩrĩa kĩoneka rĩ ti atĩ nĩ kĩndũ atĩ tũngiuga atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩthomithia mwana atĩ secondary kana kĩ. Rĩu niĩ ngĩgĩkinya hau mami matikĩrĩ o kũrĩa. Nao mami mathi maritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre mũno gwa Kanyua. Tondũ nĩ hakinya handũ baba nĩaremwo nginya nĩ gũkombora mĩgũnda plus rĩu nĩ magĩire twana twakinya 3. So mũtũrĩre nĩ ũritũhire. Agĩaka last born gaitũ rĩ nĩ kahĩĩ bado. Niho mama witũ brother ya mami witũ ũrĩa nĩ wa kana kwao aikaraga Naivasha nĩkuo akĩte we nena broti nĩ akĩte kũu. Mami agĩa mwana akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda ũgathiĩ gwa Kanyua ũthiĩ ũkone Wanjikũ witũ mami rĩu witũ. Na mũtumia wake agĩgĩthiĩ athiĩ nĩguo akorire mami thĩna ũrĩa marĩte kũu. Na mami nĩ andũ arĩa mataragio nena thĩna nderaga mũndũ. Rĩu acoka nĩguo okire akĩra mama aca niĩ Wanjikũ wanyu ndakora arĩtwo nĩ thĩna mwana ũcio wanyu mũteithie ũrĩa kuma na kũrĩa to nginya mbia cia gũthama marauga nĩ magire matirĩ. Ũmũteithie ũrĩa egũka na gũkũ mũigĩre kawĩra. To mama itũ nĩ mũndũ wehotete. Rĩu nĩguo mama akĩhũrĩire mami thimũ akĩmwĩra ndĩrenda ũthame na kũu nĩ ndĩrerwo ũrĩa mũikarĩte mũke na Naivasha mũke mũnjĩre nĩ wĩra ũrĩkũ mũngĩruta ndĩmũteithĩrĩrie nĩ ngũmũhe mbia cia kwanji wĩra. Magĩgĩũka Naivasha. Moka Naivasha makĩigĩrwo nĩ maigĩirwo wĩra wa mbucĩrĩ nĩ mama itũ. Na kawĩra kau Monica gagĩpiki wega mũno. Warĩ wĩra mwega mũno. Rĩu baba ndĩ na kũrĩa Naikuru rĩ baba akiuga aca Waithĩra nĩ eroke. Oke tuone kana nĩ tũkũhota kũmũingĩria cukuru gũkũ. Rĩu nĩguo ndaumire gwa cũcũ ngĩũka Naivasha. Ndoka Naivasha rĩ wĩra wa mbere ndambire gũtwarwo mbucĩrĩ-inĩ nyambe ndute wĩra ta mũndũ wa moko. Tondũ baba itũ ndendete kwandĩka andũ a wĩra nĩ ahĩtanagia na andũ a wĩra mũno. Rĩu niĩ ndathire ta mũndũ wa moko nĩ ndahũraga thubu. No nĩ ũkũrĩhwo. Ndikũrĩhwo ndĩrakĩrĩa mũciĩ na nganyua. Ũguo nĩ kĩbũyũ kĩrĩa kĩhũragwo ũguo. Nĩ njũĩ kũhũra thubu. Niĩ nĩ njũĩ kũhũra thubu na gĩbũyũ. Biũ. Biũ. Ndahũra thubu. Naivasha rĩu. Naivasha. Ndona baba ndarandwara cukuru ona ndarĩ na ihenya na ndararĩrĩria ũhoro wa cukuru. Arabu nĩ ndona ningĩ nĩ twambi kũhĩngĩcana. O rĩngĩ rĩu ningĩ ti haro nĩ ambi rĩu inegene. Ũgakoraga nginya mũciĩ nĩ ararega kũgũra irio nĩ ũndũ wakwa. Kana ona ndatinda mbucĩrĩ. No nĩ akũrega kũgũra irio kana rĩngĩ rũcinĩ nĩ akũrega gũtiga mbia cia iria gũtikarugwo cai nĩ ũndũ wakwa no nĩ arenda ndute wĩra. Hagĩkinya handũ ngĩra mami ona ũcio wĩra ndigũcoka gũka tondũ ndingĩruta wĩra. Na baba ndakwenda ndĩe na ndarenda rĩngĩ ona nyue cai rũcinĩ no nĩ arenda nduĩke ngombo yake. Ngĩrega gũthiĩ wĩra ũcio. Monica ndahũta. To nginya mami nake rĩ harĩa ndaretĩkĩrio ahuti harĩa kaunta-inĩ mami ndaingĩraga ithandũkũ-inĩ rĩa mbeca. Mami akoragwo gũ-serve customer baba harĩa gũtinia nyama gũthima kuoya mbia. Na mami rĩu gũ-serve customer na harĩa mĩtura-inĩ nĩ harugagwo nginya mĩtura na hakahĩhio mara na kĩ. Na we wĩna gũkũ ũkĩhũra thubu. Na mbia ciothe ikĩragĩra he mũthee koguo gũtirĩ kĩndũ mũkona. Rĩu rĩ ngĩra mami aca mũtũrĩre ũyũ nĩ ũritũhire. Kĩamba ngĩũra ngĩthiĩ Nairobi wĩra wa nyũmba. Ndathiĩ wĩra wa nyũmba ngĩruta wĩra wa nyũmba. Wĩra wa nyũmba ngĩkinyia mĩaka ya kuoya gĩbandĩ ngĩona nyambe njoke na mũcithi ngoye gĩbandĩ ngĩgĩthiĩ ngĩoya gĩbandĩ. Ndoya gĩbandĩ ndiacokire rĩngĩ wĩra wa nyũmba. Ngĩthiĩ ciĩbarũa rĩu gwethaga ciĩbarũa ũguo Nairobi rĩu Naivasha. Ndigũcoka Nairobi. Ongorwo nĩ wĩra he kũndũ ndarutaga wĩra wa mũjengo wokĩte nĩ mũkawa wakagwo
ni wa China ngithie ngietha wira kuu ngiheo wira wa moko ongorwo ni ta nyumba maka uguo yarika ri guthi guthambia kuu tiles icio kuruta tu stain dirisha uguo ni ndarutire kindu mieri 10 na ni ukurihwo ni ndarihagwo kuu twarihagwo 200 muthenya no guikara ku okwanyu kuu mucii ucio kuu mucii nikuo nguikara no riu tubia tutu ndona Monica ri ndokaga nganengera mami to mami nake ni ageragira tu maundu turitu ni aragiika ngona ni aragiika tondu ciana ugakora ni iratarukirwo na ni muraruta wira tiragurirwo nguo haya ongorwo ni ta mabuku uniform riu mbia iria ndoyaga ngatwarira mami ateithi twana tutwithi thutha wakwa ndaruta wira haria wathireire ri ngiikara mucii ngietha wira ngiikara itonete baba riu akianjirwo matharau ma piu kundu nginya nyingataga mucii kanjira umuthi ndukurara guku menye kuria ukurara Monica ya mwana wa muiritu ndari na tha yabindaga athi kwa neighbor he neighbor wari witu hau mukurino wari mwega muno niwe wani hostire gwake ni ndakomaga kwa mutumia ucio giti-ini to baba u ndarakenda kunyona ngiuma hau ngithi Naivasha town ngithi ngietha wira ngiona wa mukawa ndona wira wa mukawa ni ndarihagwo hau wega to ndarihagwo 5,000 o mweri ngiruta ndarihwo ri ngietha kanyumba ka single ndarihaga 5,000 ngigura ka mattress ngiguraga stove hindi yo niria kwa tu stove twarugaga twahuthikaga ngianji muturire naho hau ndaruta ri naho mwene ndiuya gwathire naho hakihingwo na ni wethire nginya kanyumba na ni njathire kanyumba na mwihoko wakwa ni kawira kariku karia riu haria naho hahingwo ri nyumba ri ndi mbia cia kuriha njathire cie barua ciagire ngithinika nginya handu hakinye hakuhi hingirwo nyumba he muiritu twari ndugu nake muno aikaraga tauni Kabati Naivasha Kabati na muiritu ucio Monica ni ndona aikaraga maisha mega na ndari muthuri so ona maingi kuria gwakwa to ni njagire nginya gia kuria to gutire wira reke twambe tutheria andu amwe mundu uria uikare maisha mega no uria wina muthuri ni to riu nona riu wina muthuri ni arakurehera no riu uria ri ndona ndari muthuri nena kana na ni araikara wega na ni ma ni ikaraga wega biu tondu kuria gwakwa tondu wira ni uthirire ni ndiraga nginya gia kuria Monica so yabindaga ngathi gwake kunyihia hwai niguo ndi na ni agukuhe ni aheaga to ni murata ni akuhe irio alafu kwari irio ni mundu ni mutana irio ari na nyingi riu niguo ndamwiririe ngimuria ng'ania nie guku ni kurundire ona nyumba ni kuhingirwo ndirahingirwo wira ni kuria gwitu ni kurahingirwo mwene ni taharire ndukinjethere wira kuria urutaga ni ndioi kuria rutaga wira no ni ndonaga ni akua handbag na agathie niguo njuririe cira ni ukuruta wira wina mani ukuruta wira ngimwira kiaga kuruta ni kina ndina thina akinjira ikoguo ukurara umuthi guku gwakwa rucio rucini ukire tene ugathie wiharirie no withambe wikire gakuo karia ga Sunday best gaku kega uke gutware wira ni Monica witu no guo ndagikire niguo ngitwarwo wira thie ngikira gakuo gakwa kega ngiuka hwaini anjirite njuke hwaini ndoka hwaini ri nake agigikira twake na kahandi bagi karia ndimuonaga nako agicuria ha akinjira ni tuthi tugigithi twathire ni handu tuhaicia Nissan ndonire arugamira lori ici transit ngimuria ng'ania kai turathi na lori kinjira we ndukamakioka tugikihamba lori tugithie ona Ikuru no ni turathi ngimuragia atiriri ai kai twathi kwa kanjira we ndukamake ndunjiri urenda wira ndathi gukwoni wira uria ndutaga tugigithi tugikinya na Ikuru tugicuka ni haria Monica murata ucio wakwa ndwarire maitho tu kuona ungimenya wira uria arutaga tondu ni andu aria ndacamaniri nao mabangite raini ona mwikirire ni ugukwira andu acio ni kwiyendia mareyendia
akĩnjĩra haha nĩho wabici yakwa. Nĩho ndindaga. Nĩho njũkaga gwatuka, njũkaga ngatinda haha gũgakia ngainũka. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Kai niĩ Monica ngĩmaka. Ngĩmwĩra aca niĩ ũyũ wĩra ndingĩruta, niĩ ũyũ ndingĩhota. Akĩnjĩra rĩu ngũgĩgũteithia atĩa na wĩna thĩna. Akĩnjĩra toka ũrũgame haha ũbange raini ta arĩa angĩ. Rĩu wĩra ũyũ wathiĩ wonio werwo haha nĩho ndindaga rĩ, nĩũkũruta? Werwo ũtathi ware raini harĩa? Aca niĩ ndamwĩrire aca niĩ ndaiguire guoya tondũ nĩwona nĩ ũndũ ũtarĩ weka rĩa mbere watwarwo. Rĩu niĩ nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ he we ta ikara hau reke niĩ gĩthiĩ ngacenjie. Rĩu hau nĩho ndamenyire handbag ĩno akuaga nguo ingĩ akuaga cia gũcenjia cia wĩra. Koguo we agĩthiĩ ndũkamenya wĩra ũrĩa arutaga. Nĩguo athire kwĩ rumu maingagĩra kũu agĩcenjia agĩkĩra tũguo twake. Arekĩra tũguo tũkuhĩ biũ. Yani mũndũ ũcio ũkona biũ hatirĩ yani ahithĩte kĩndũ kĩnini mũno. Na agĩũka akĩara raini. We ũrĩ o haha werorĩire. Niĩ rĩu nĩ makire rĩu niĩ ndĩ kando rĩu ndĩrarigwo rĩu gũkũ kũrathiĩ atĩ. Niĩ ngĩmwĩra teka ũguo niĩ reke njikare haha he mũndũ wendagia thwiti hau ũguo. Ngĩmwĩra reke njikare haha he mũndũ ũyũ we gĩthiĩ ũrute wĩra we warĩkia ũnjĩre tũinũke nĩ ngũgweterera. Tondũ ona ndicoka ndĩika na nĩ ũtukũ niĩ na ndirĩ na ndona kũrathio na marori. Niĩ ngĩikara hau he mũndũ ũcio wendagia thwiti. Tũgĩikara tũgĩkinya kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ. Nĩakuona customer? Ndanona akĩnjĩra gũkũ nĩ kũmire mũno. Akĩnjũrire ũkũinũkaga ngĩmũũria ũranjĩra nyinũke na kĩ thaa cigana. Ngĩmwĩra niĩ ndirainũka. Akĩnjĩra ĩhĩ gĩũke ũndware irima rĩngĩ rĩkoragwo na haha thiĩ ngone kũu nĩ kwega. Kũu nĩ gũkwamũka. Niĩ rĩ tondũ ndikĩrĩ na wĩki ndĩmume thutha niĩ ngĩkĩmũtwara tũgĩthiĩ. Tũtakinyĩte rĩ tondũ harĩa naho twathiĩ nĩ hanene. Rĩu arĩ ona tũkuo tũtũ? Akĩrĩ wĩra. Rĩu nĩ hanene naho twathiĩ kũrũgamia rori ĩngĩ tũkinyie. Tũrũgamĩte handũ na nĩ thaa 7 koguo ona gũtirĩ na ngari nyingĩ irahĩtũka nĩ marori maingĩ. Akĩnjĩra to haha heguo tũrũgame petrol station harĩa tũtikae gũkorwo nĩ mĩkora tũthiĩ tweterere tuona rori tumĩre bara tũroga. Ngĩmwĩra nĩ sawa tũgĩthiĩ petrol station yarĩ hau. Tũikarĩte hau he probox yokire. Yokĩte kũnyua maguta. Yarĩ na arũme 3. Arũme erĩ haha mbere ndereba na ũngĩ thutha. Makĩrũgama ngĩona meta ũyũ agĩteng'era. Akĩrĩ wĩra. Tondũ wĩra we nĩ ateng'era. Squad nĩoneka. Athi niĩ ndi ũrĩa mariri na ndereba. Akĩnjĩra ũka. Akĩhenia nĩ lift tũraheo ũka tũheo lift tũmenye ũrĩa tũgũcoka mũciĩ. Niĩ ngĩkiuga nĩ wega Ngai reke niĩ nyinũke rũrũ niĩ ndiĩhota. Tũkĩingĩra. Twaingĩra probox ĩyo rĩ mũndũrũme ũyũ warĩ haha mbere agĩcoka thutha. Mũirĩtu magĩikara na ndereba na niĩ ngĩgĩikara thutha na arũme aya erĩ thutha. So aya erĩ matiragĩthiĩ magĩteretaga niĩ ndiramenya ũrĩa marauga. We wĩkĩrĩte atĩa rĩu? Niĩ ndarĩ na nguo njega. Smart o ũrĩa ũkwĩrĩtwo. Niĩ tũgĩgĩthiĩ thabarĩ magĩkĩanji thabarĩ. Niĩ ngĩona nĩ twauma highway. Monica twambi kũingĩra corrugation ngĩũria Ngai karĩ gũkũ tũrathi. Na rĩu nĩ thaa 8 ĩrorete. Niĩ tũgĩthiĩ kũndũ nginya ũrarora nĩ mbembe. Nĩ mĩgũnda ya mbembe ngĩmũria ng'ania karĩ kũ tũrathi na niĩ tũgĩũka ndinona kũrĩa tũgereire highway. Akĩnjĩra wekira wehorera reke tũkinye nĩ ngũkwĩ. Kumbe wĩra na nginya nĩ anyendiri nĩ njetheirwo mũndũ already. Ona we mwendie mbeca. Ĩrĩ ndetheirwo mũndũ na ndiramenya. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩkinya harĩa twathiaga tũgĩkora nĩ kĩrabu. Kwarĩ na kĩrabu kĩarĩ kũu kĩnene. No nĩ kũndũ macamba-inĩ na kũu ũguo ndacokire kũmenya nĩ Naikuru na kũu kũndũ gwĩtagwo ndiraririkana rĩtwa rĩu. Kũndũ thĩinĩ na kũu macamba-inĩ. Tũgĩkĩingĩra kĩrabu. O makĩgũra njohi. No rĩu arũme aya matirenda tũikaranie nao marĩ 3.
marĩ atatũ to marĩ arũme atatũ makĩoya rĩu nĩ oyanire na ndereba ũyũ nĩ oyanire na ndereba nani nĩ njetheirwo ũngĩ kati ya aya erĩ no niĩ ndiramenya makĩoya metha yao magĩti njohi makiuga nĩ mũbira marenda kwamba kuona koguo ithuĩ magĩtwĩra inyuĩ mũgũikara metha ĩrĩa yanyu inyuĩ mwĩti soda mũikarage hau mũbira ũthire tũke ithuĩ tũgĩgĩikara metha itũ nao yao nĩma nĩ mũbira monaga ningĩ ũrĩa ũyũ ngĩmũria ng'ania karĩ kĩ tuoka gwĩka gũkũ na tuma tũinũke akĩnjĩra we ngwĩrire ndĩ wĩra nĩ ndona kawĩra rĩ Kenya njĩke atĩa ndute kawĩra na rĩu kawĩra gaka rĩ to ndĩrarĩhwo wega rĩ nderwo nginya nĩ gũkĩithia nĩ karĩhĩtwo gũkĩithia to ndĩrarĩhwo wega nĩ gũkĩithia ngĩmũririe ngũrara kũ to we nĩ ũgũkĩrara rumu ũkĩithie niĩ ndĩrarara kũ akĩnjĩra nawe nĩ ũgwĩbanga rĩ gũkĩre mwana ona we aria na mũndũ ũcio nĩ akũnjĩrĩte nĩ arakwenda Ngai ngĩmũria atĩ kĩ ngĩmwĩra niĩ ona kũngĩthiĩ atĩa kaba ngarare mabebe-inĩ gũkĩe menye ũrĩa ngainũka no niĩ ũcio wĩra ndikũruta akĩona tarĩ itherũ niĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ ndathiĩ akĩamba akĩnjĩra tamba ũtige gũthiĩ twanina soda akĩnjĩra atĩrĩrĩ arũme arĩa makĩona nĩ twanina soda magĩtwĩra inyuĩ mai thiaga irumu mũtweterere kũu nona nĩ twauma tũgĩthi rumu magĩtuonia harĩa yarĩ Monica rumu yarĩ na itanda igĩrĩ mĩbira ihũrĩte kũu ĩigĩtwo nĩ itanda iria ciĩtwo box harĩ ũguo o gĩtanda kĩigĩtwo mĩbira niĩ rĩrĩa ndonire ũguo ngĩmwĩra niĩ kaĩ gũkũ niĩ ndiraikara niĩ ndigũikara gũkũ niĩ ikorwo ũyũ nĩguo wĩra Nisa reke ngue tu nĩ thĩna akĩnjĩra ndiĩ kwathia akĩhũrĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wake thimũ ndiĩ ũrĩa meranganire mũrebi harĩ kĩũndũ amwĩrire akĩnjĩra onani haha ndona ũgwati niĩ ngĩmwĩra rĩu ũrenda atĩa to niĩ ndigũikara gũkũ akĩnjĩra tũgwĩka atĩa na nĩguo wona tuoka na nĩ matwathĩte kũndũ kũnene Monica nĩ kũndũ mũtangiumĩra highway magũrũ akĩnjũri tũgwĩka atĩa na nĩ wona ũrĩa twarehwo kũndũ kũnene rĩu niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nguma thiĩ nyingĩre mbembe-inĩ ndaingĩra mbembe-inĩ rĩ Ngai nĩ akũmenya ũrĩa ngũcoka kumĩra kaba njethe mũndũ wa nduthi ndĩmwĩre andeithie anyumĩrie menye ũrĩa tu ngũinũka akĩnjĩra ndũrandiga ĩrĩa ndona nĩ ngoma ngĩmũria karĩ kĩ mwerana ndetĩkĩrire kũnjĩra tũkiuma na ngĩti no githĩ andũ aya haha maikarĩte nĩ maratuona me ndirica-inĩ nĩ matuonire tũkiuma ngĩti na ithuĩ twauma tũgĩteng'era ihenya na tũkĩingĩra mbembe-inĩ tũkĩhitha Ngai ithuĩ tũgĩciria nĩ twehitha rĩ kumbe andũ aya nĩ matuonire na merana marĩki kũnyua njohi yao matũbuate ithuĩ tũgĩciria twĩ safe rĩ tuoya nduthi to twaikarire kĩndũ ndagĩka 10 tũkĩona anga na matinamenya nĩ twauma tũkĩoya nduthi tũkĩmĩra ũtumĩrie bara nduthi tũrĩ erĩ twarĩhagio 500 niĩ ndĩ na 10 onake niĩ ndirĩ ona gĩbungo onake na mũrataguo ndarĩ arona wĩra akĩnjĩra ndĩna mbia haha thimũ-inĩ ũkatũrĩhe nduthi tume tũthi tũkahoe rori tũinũke tũgĩkĩoya nduthi na yarĩ nduthi ĩyo tu hau kĩrabu-inĩ kĩu tũgĩkĩanjia gũgĩcoka rĩu kumĩra highway Ngai Monica he handũ tũthiĩte ũguo rĩ tũkĩona matawa o hau mbere nĩ thaa 8 harĩa mbere nĩ tuona ngari yũkĩte niĩ thamiri ngĩigua ndamaka ngĩmwĩra Ngai tokorwo nĩ andũ arĩa matũbuatĩte akĩnjũri mangĩkorwo magerete kũna bara nĩ ĩmwe bara ĩkorwo nĩ gũtũbuata mangĩrĩ thutha o rĩu mokĩte mamũtũngĩte me mbere itũ ngari rĩu tũramĩonera mbere yũkĩte na kũrĩa tũrauma twakuhanĩrĩri na ngari rĩ niĩ ngĩona nĩ ngari ĩrĩa ĩgũtũkuĩte Monica niĩ ndarũgire nduthi ngĩũra ndoreire mĩigua-inĩ ndathecetwo ngĩthi kwĩhitha ũyũ nake to nĩ mũtungu nĩ aremirwo nĩ kũrũgama agũire na nduthi ngari ĩrĩa ĩkĩrũgama ke mũhiki anyitwo ahũrirwo nĩ athuri acio nĩ arũme arĩa tondũ wona rĩu nĩ makwarĩtie na nĩ acoka nĩ agarũrũka makĩmũhũra mũndũ wa nduthi rĩ
akimenya mundu uyu mwene ngari akimuria ng'ania kariki niguo atigire kuhura muhiki uriku uyu ona ndaririe no ngari marurumiri magithie ni maguthi na muhiki ni mamutiga ni mathie riu nona riu matikukimurihite kiki ni mathie Monica ri mundu uyu wa nduthi niguo atoriri Ngai kari aya muma nao tukimwera ithuiri tucamaniri nao na guku kinyuiro-ini handu hana kuhana kuha mundu ucio agitwa nduthi agitwira inyuo na mukire na bahati muno andu acio tiega andu acio me ngumo njuru guku acio na kumuraga ni raithi agitwira mutimenyagirire iritu aya kwiyendi mutimenyagirire mugukua Ngai ni riria ndaiguire uguo riu nani ni ndacomoka meigua-ini tondu ndire mahota kururumi nduthi morite riu ni ndaumira tugikihamba nduthi tugithie tukiumira highway tukiona rori igitukua mugicoka Naivasha tugikinya Naivasha twakinyaga rucini rwa tene gugikia twakinya ri nie ngimwira ruru ndihota ni reke njethe wira muthemba ungi ni uyu ngikora niguo ruta nginya wa kurisk uyu ndikwenda niguo ndi harakati-ini cia kiri uguo ngiona kamukawa kangi kamukawa kau Monica ndarihagwo ciringi 150 o muthenya na nduraria hau nginya ngiuria Ngai kari muturire uyu uriku uyu ngeragira ma Ngai ni ndeithia he customer wokaga hau uguo na ngiokire ni ndamucavaga ndendaga mundu ungi mwanake muiritu mwanake ni twagia ndugu ni aciarwo ona tutianinire mweri mutendanite na ndahika wathie gwake endi na niguo thina undeire guku tikaba gukihika Monica kada njega kundu ndirathi kundu Monica ndiraria mugate na ndionaga mugate ni uragurirwo mugate kwina Blue Band kiria wenda ni urareherwo yani gutiri kindu uraga na muturire wakiri mwega na twagiikarania ngigia nda ya kana gakwa ka mbere no ndagia nda niguo ndambiri kuona ningi ni gwacenjia mwanake ni ambia haro mwanake ni akundaga riu ningi ni ambia kunyua riu muno makiria irumi ni ndarumago karumo nginya na andu aitu nginya na cucu witu ni mwanake uyu kikirereri ngiuria atiriri riu ndirathi thiku riu ni muci kuria ndiendekaga ni ndiri gwakwa kwega ndirathi kuna ndi muritu ngiuga reke ngie mwana ndagia mwana no haha niguo njuke kuhikari mami nao kuria baba ni aharirie wira maharia wira ri baba erire mami macoke Murang'a magigicoka gicagi riu nie ndagia mwana ri ndona matharau ni maingihire ri nie ndacokire gwitu mucii ngithie kwacha ndathire ndi muciiri wa wiki 2 Murang'a riu Murang'a ngithie ngiikara mucii ngiikara ni urahurwo ni mubaba ni muthuri uyu eni arakihura ndi muciiri etikio ndora kinya we muciiri etikio ndamba kura ndathi gwitu ndathi riu ndaikara mucii kana gakinyia mieri 2 agira ndacoka agira wiki 2 3 ningi anjia haro ingi riu ngiuga riu kaba kumiriria ndere mwana mwana ndarera akinyia miaka 6 ri angiona sa no urahurwo muthenya ni ndirakihurwo ni ndirahurwo niguo ndonire ca ngiura ringi tubia ndeigire ri ngithii ngikombora ningi kanyumba muturire waritu hai nona ni ndina mwana na ndire wira njethire wira ndirona ngicamani na kairitu kari kamurata gakwa ka twi cukuru ke Naivasha ngikoria ng'ania haiya kai we Naivasha gakinjira he wira ndirari guku no ni tagibarua gokite no ni gucoka ndiracoka Naikuru kwao kwari Naikuru ona mendeirio broti ni cucu witu koguo mari neighbor ngimuria no unjethere wira akinjira riu nie nani ndire na wira ndirenda kuinuka no ni ndiraigwa ni guthiago Saudi Arabia ngimwira nani ni njiguaga no ndiwe guthiago atia no unyoni uria guthiago nani no nyende guthie riu niguo kanjirie ni ngureke ni nyambe thie wona ndathire ni ngugwethera uria nawe uguka na ni ma nikathire
na gakĩni connect na agent ũrĩa wagatwarĩte na akĩnjĩta Nairobi na ngĩũka akĩnjoithia passport ndiarĩ na birth certificate akĩnjoithia. Mwaka ũrĩkũ ũcio hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ kĩrĩa kwarĩ 2018 ngĩthiĩ na akĩnjoithia bathi tondũ niĩ ndiarĩ bathi akĩnjoithia na passport bathi yakwa nĩ yorĩte na passport rĩu akĩnjoera ĩngĩ anjoithia rĩ nĩguo na nĩ ndaikarire ingĩgathiĩ tondũ niĩ ndoĩ mũndũ woithagio thiĩte nĩ ndaikarire mĩeri 3 o wetereire o njetereire ngamũhũragĩra thimũ akanjĩra eterera no rĩu nĩ gwakinyire hĩndĩ akĩnjĩra Jane maũndũ nĩ magĩra rĩu ũmenye kũrĩa ũgũtiga mwana ũke na nguo ciaku. Niĩ Monica kanyũmba karĩa ndaikaraga niĩ na hatirĩ kĩndũ niĩ kamatress to twakomaga thĩ niĩ no nguo ndoire kanyũmba ngĩhinga niĩ ngĩthi tũindo ngĩtiga kũu ngĩtwara mwana mũciĩ ngira mami nĩ ndĩronire wĩra ndĩrathi Saudia mami akĩnjĩra kũu na nĩguo njigua andũ makuaga rĩ wĩna ma nĩkuo ũrenda gũthiĩ ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ ngĩmwĩra reke thiĩ tũngagerie Sami akĩnjĩra nĩ sawa nĩngũkũhoera Ngai ũgĩthiĩ wega. Niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩũka kwĩ agent ndaikarire thikũ 2 twaikara thikũ 2 tondũ twathire tũrĩ airĩtu 10 rĩu tũgĩgĩthiĩ Saudia. Twakinya kũrĩa airport rĩ mwagwa kũ kũrĩa ũguo nĩ Riyadh nĩkuo twagwa twathiĩ he rumu mwakinya mwambaga kũingĩrio airĩtu aingĩ mũno maidi rĩu kũu nĩkuo mũthia mũgaikara mũgeterera ũgĩrwo nĩ boss waku niĩ boss wakwa rĩ nĩaikarire thikũ 3 angĩgoka na kũndũ kũrĩa mũrĩ aingĩ nginya gwa gũkoma rĩngĩ nĩ mũraga nĩ ũrĩa mũrĩ aingĩ. Thikũ ya 3 nĩ agĩũkire na ngĩtwo kĩrwo njoye bagi ciakwa ngĩkĩoya bagi na passport yakwa ndagĩkinya harĩa kahingo-inĩ ga gũkiuma na kĩrĩa rĩ ngĩkora gĩbaũ gĩkĩoetwo igũrũ na rĩtwa rĩakwa rĩandĩkĩtwo ngĩmenya mũndũ nĩ ũyũ no arĩ mũndũrũme noka gĩthaa kĩũru nake oka bado thaa 8 cia ũtukũ no rĩu kũrĩa nĩ kũrĩ ũtheri gũtirĩ nduma tita gũkũ Kenya rĩu ũrona tarĩ o rũcinĩ gũgĩkĩa niĩ akĩnjĩra nyingĩre ngari ngĩingĩra ngari tũkĩambia thabarĩ. Mũrĩ o erĩ? Tũrĩ erĩ tu niĩ nake. Nĩ araria ruga ũkũigua? No Kĩarabu na niĩ ndiũĩ Kĩarabu koguo mũraranĩrio ũrĩa ona gũtirĩ mũndũ ũrarĩria ũngĩ tũrathi tũkiranĩire tũgĩkinya handũ kamũkawa-inĩ agĩthiĩ akĩngũrĩra irio akĩndehera na maĩ gũtirĩ ũrari na ũngĩ tũgĩambia thabarĩ tũgĩthiĩ kũndũ kũnene mũno nĩ twathire na kĩndũ mathaa maigana 3 twathiĩ rĩ nĩ twakinyire na ngari mwakinya kũndũ gwĩtagwo atĩa? Juba gwĩtagwo Juba. Niĩ ndambire gũtũngwo nĩ mũciĩ mũnene wa ngoroba itarĩ ndona niĩ ndirĩ ndona rĩu mũciĩ ta ũcio na nĩ kũndũ kwarĩ nĩ kũndũ yani niĩ ndonire bũrũri yani ngĩona nginya Kenya nĩ gũthaka rĩu nginya ndoriririkaini kũningĩ gũkũ wandehe ndĩ desert kana nĩ gũkũ tondũ Monica kũndũ kũu nĩ irĩma mũthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nĩ kũndũ gũtirĩ mĩtĩ gũtirĩ kĩ nĩ mũthanga. Niĩ rĩ twagĩkinya rĩ akĩnikaribisha nyũmba wega akĩnjĩra thiĩ ndĩthambe nyambe ngome. Ũguo arakwĩra na kĩ? Tũraria ta bubu na ndĩciĩko tondũ gũtirĩ niĩ aranjarĩria Kĩarabu ndiraigua na ndĩramwarĩria Gĩthũngũ ndaraigua. Rĩu rĩ twaragia na ta bubu rĩu no menya mũndũ athiĩ akũhingũrĩra bafu akuoni bafu nĩ ũkũmenya akwĩra wĩthambe ũcoke ũthi akĩnyoni bedroom yakwa. Rĩu niĩ ndathire ngĩthamba ngĩthiĩ bedroom ngĩkoma akĩnjĩra njũkĩre thaa 2 na nĩ kĩndũ 5 koguo ndakomaga kĩndũ mathaa 2 njũkĩre thaa 2 nyanjie wĩra Mwarabu ndarĩ tha niĩ ngĩgĩkoma
thaa igĩrĩ rĩ ngĩkĩra aramu ngĩũkĩra. Ona ndamũkorire we okĩrire sitting aikarĩte thĩ. Rĩu rĩ ngĩkĩmũria rĩu gũkũ ona nyũmba ng'eni ndũramenya ũkwanji kũrĩ kĩriko. Rĩu nĩwe wokire akĩnjĩra wambe ũthiĩ ũthambie indo kitchen. Kitchen Monica ni ndakorire indo cia mererirwo nginya nĩ mbu. Citũrĩte sinki-inĩ. Ena ciana. Ena ciana nginya airĩtu agima. Na matithambagia indo. Matingĩthambia. Ati? Niĩ rĩ fridge yarĩ na maindo maigĩtwo nginya mabuthĩire kũu nginya mangĩ marauma igunyũ. Rĩu akĩnjĩra nyambe theri riko tu kwanja. Ni Monica ngĩtheri riko ngĩrutani takataka gũtheria rĩgĩthera. Rĩu akĩnjĩra rĩu gũkũ kũngĩ nĩ ũrĩtheragio kahora. Nyũmba ĩyo yarĩ nene yarĩ na room 16. 16 rooms. To nĩ thĩ na igũrũ. Ni Monica ndakwĩra ndarutire wĩra. Ngĩruta wĩra ngĩhĩnja. Ndarĩ mũtugu ngĩhĩnja nĩ wĩra. Ruga rĩu nĩ mwambirie kũnyitana. Rĩu rĩ o ũrĩa tũrathi tũikarĩte rĩ nĩ ndĩranyita kĩmwe. Tondũ airĩtu aya yake nĩ moĩ Gĩthũngũ nona nĩ athomu me cukuru. Rĩu nĩ marageri kũnduta. Kĩna gĩtagwo na kĩna gĩtagwo. Kũu nĩ ndĩranyita kĩmwe. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndenderea rĩu na wĩra rĩu nĩ ndamenya rĩu o ũrĩa ũraikara nĩ wamenya nĩ ũthiaga wĩbangĩte na wĩra waku rĩu wokĩra nĩ ũramenya njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũna ũguo. No kũruga rĩ tũirĩtu tũtũ nĩtuo twarugaga tondũ niĩ ndioĩ kũruga irio icio cia Arabu. Nĩo marugaga. Ngĩikara ngĩruta wĩra ngĩruta. Mweri wa mbere ũgĩthira ngĩrĩhwo ndarĩhagwo 800. Mũthee agĩũka na akĩndĩha mbia ciakwa. No rĩu thĩna ũrĩa wĩ haha na niĩ ona ndĩha mbia ici rĩ ndirĩtũma. Tondũ ndirĩ na igama ya kũrĩa nĩyo ID. Nĩ aregire kũne. Passport nĩ andunyire. Nĩwe wĩnayo. Mbia ici ndĩraneo ngaiga mũhuko. Koguo na mami ndiramũtũmĩra mwana ndarona kĩ. Gũtirĩ mbia ndĩratũma ũteithio. Mweri wa kerĩ taguo nĩ andĩha. Mbia no kũiga ndĩraiga. Niĩ ndarandeithia na kũndeithia gũkĩndũmĩra. Ngĩmũria mbia rĩ nĩ ndĩ mwana ndĩrenda gũtũma mbi. Akĩnjĩra we amba weterere. Mweri wa gatatũ Monica nginya ngĩũria Ngai rĩu mbia ici nĩ ciake. Niĩ itirateithia mwana wakwa. No kũiga. Rĩu rĩ ngĩkira. Tũikarĩte rĩ mũthuri ũyũ rĩ ciana ici ciothe Monica nĩ irathiĩ cukuru. Tũratigwo na mũthuri ũyũ. Ciana ciothe 6. Na nĩ mũthuri ũyũ wacitwaraga. Matwaraga othe. Kamũtumia kũ? Niĩ mũtumia ndirĩ rĩu mũtumia ndiakorire mũtumia. Ndirĩ ndĩramenya mũtumia kũrĩa arĩ. No after rĩu mweri ũmwe thutha hanini rĩ after mweri gũthira rĩ nĩ twathiaga gwa cũcũ wa twana tũtũ rĩ o kũu Juba. No rĩu cũcũ nĩ aikaraga center nĩ kũndũ kwarĩ na gataũni ũguo. Cũcũ aikaraga kũndũ kwega nĩ kũndũ gwakĩtwo biũ. Tondũ nĩ twathiaga gwa cũcũ rĩ maidi wa cũcũ nĩ arĩ Mũethiopia nĩ twaragia. Nĩ ndamũririe mamu wa twana ĩkũ. Nĩguo anjĩrire ona arakorirwo akua kĩndũ ta mĩeri 3 maybe. Nĩ hĩndĩ arakuire nĩ asthma ĩramũragire. Ngĩigua tha nĩ ũndũ wa ciana iria ma. Ngiuga nĩ sawa nĩ ngĩruta wĩra no na kana agent nĩ araheniri nĩ kũrĩ mũtumia to niĩ nĩguo nginya kĩrĩa yaugĩte kwĩna mũtumia na mũthuri rĩu na ciana. Kwanja ciana nderĩtwo nĩ 3 niĩ ndakorire 6. Niĩ ngĩkiuga tondũ ndĩna thĩna reke ndute wĩra na ndĩ bũrũri wene na gũkũ ngũthikũ. Ngĩkĩruta wĩra. Rĩu rĩ mbia rĩ nona ndiratũma. Niĩ gũgĩkinya hĩndĩ ngĩrakara. Ngĩũria mũthuri ũyũ rĩ niĩ ndĩrakwĩra ndĩ mwana ngatũma mbia rĩ akĩnjĩra nĩ ngagũtwara bengi rũciũ rwakinya rĩ niĩ mũthuri ndandwarire bengi. Ngiuga nginya ndikamũrire rĩngĩ. Rĩu gũgĩthũkũma ngĩigaga nginya rĩrĩa ngakĩinũka. Mami nĩ agũbanga mwana. Niĩ Monica ndaruta wĩra ndaruta. Gwakinya hĩndĩ mũthuri ũyũ rĩu nĩ athia mĩtugo mĩũru. Tondũ ona ciana irathi tũgatigwo nake. Na mũthuri ũyũ ndarathi wĩra. Niĩ ndarigwo mũthuri ũyũ ndathiaga wĩra. Atindaga nyũmba toro. Ciana ciakinya nĩ kumĩra akamagĩra cukuru. Na ena mbia. No rĩu nyũmba ĩyo nĩ ndonaga
uniform cia mũthigari ngĩciria mũthuri ũyũ arĩ mũthigari rĩngĩ akĩritaya tondũ nĩ arĩ mũthuri mũkũrũ we arĩ mũkũrũ mũthuri ũyũ nĩ ambi mĩtugo rĩu nĩ arenda kũnyitaga Monica ndĩ sinki-inĩ ngĩthambia indo rĩ ndĩraigua mũndũ e thutha wakwa nĩoka nĩ anyita kũ ndehũgũra nĩ mũthuri ũyũ ngamũri nĩkĩ atĩ rĩu nĩ ndĩranyita kiugo kĩmwe kanjĩra niĩ nĩ ngwendete anga kĩkĩ ngĩmwĩra aca plus rĩu kũrĩa nĩ mwĩragwo kũrĩa mũthuri wa Mwarabu ndũkanathake nake nĩ ũkũragwo aya ũkũragwo nĩ mũka ona kana ciana ciake ithako rĩa Mwarabu kando we ti wĩra wa gũtwara ndũkanende Mwarabu akũgũthe itherũ niĩ mũthuri ũyũ rĩu akĩambi kũnjĩkĩra rĩu guoya ngĩmũkani ngĩmwĩra hĩndĩ ĩngĩ ndũkanacokere ngĩmwĩra wacokera no ngwĩra ciana ciaku ũrĩa ũcokete gwĩka mathiĩ cukuru akĩnjĩra nĩ sorry ndigacokera tũikaikarĩte rĩ niĩ ndĩ rumu yakwa Monica o hĩndĩ ndauma gwĩthamba ngĩkoma ngĩhoria thitima nao ciana nĩ cikomire mũthuri ekuma bedroom nĩ ũtukũ ekuma bedroom yake agoka kũrĩa ngomaga agoka agaki thitima na agacoki mũrango mũthuri na akanyita ati nĩ anyitire na akĩnjĩra to nĩ anyoni nginya mũcinga njĩke atĩa na andũ aya nĩ maikara na mĩcinga nyũmba niĩ ngĩkira Monica ndaiguire ruo mũno ngoro-inĩ yakwa na ngĩũria Ngai nĩkĩ ũtũmaga ngerere maũndũ ta maya kuma gũciarwo nĩ niĩ ũcio ndoka nĩ ndonio ũmaraya nĩ ndarega rĩu ningĩ ndoka kũnyitĩrwo bũrũri wene ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno no ngiuga ti ũhoro Ngai nyonia ũrĩa ngwĩka tondũ rĩu niĩ ndirĩ na otherwise Monica kaũndũ gaka gakĩhana rĩu nĩ kamenyero ona ti rĩmwe nĩ agũcoka rĩngĩ na rĩngĩ ũtukũ okaga ũtukũ o thabarĩ icio kũnyita na rĩu ndũkũhanda nakuo gũkũ nĩ ndaumĩte ndĩna family planning yakwa ndiarutĩte tondũ ndiathirĩte so ndathiĩte nayo ndikũhanda ingĩona haha rĩu ũrĩa mũthuri ũyũ tũratwarana nake rĩ nyoka mũno aca niĩ gũkũ rĩ na tondũ nĩ njiguaga nĩ kũragwo rĩ niĩ nĩ ngũra na ngĩambi gũbanga ũrĩa ngũra Monica mũirĩtu ũrĩa wanyonirie waheire agent ũrĩa wamũtwarĩte nĩ twaragia nake ngĩoya thimũ ngĩmũhũrĩra nĩguo ndĩmwĩre marĩa ndĩragerera kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ ndamũhũrĩra rĩ ngĩmũhe story akĩnjĩra ona ni ta mau no mo ndĩrageragĩra na nĩ ndĩrorire onake aranyitagwo ũguo nĩ mũmwandĩki na rĩu kũrĩa ona aranyitwo mũtumia kwĩna nginya mũtumia akĩnjĩra niĩ ndĩrorire kari andũ aganu atĩ athuri nĩ aganu arĩa egũkũnyita na mũria kũnyite nĩ magũkũhũthĩra othe ũrĩa ũngĩthi wĩtwe nĩ megũkũhũthĩra othe na raini niĩ mũirĩtu ngĩmũria atĩrĩrĩ worire atĩa akĩnjĩra niĩ ndaheirwo namba ya mũndũ wa rori ici cia maguta arĩ mũkenya ndereba ũcio niwe ndaheirwo namba yake ngĩmũhũrĩra agĩũka kĩngĩ ngĩmwĩra ona niĩ ndeithia tondũ niĩ gũkũ nĩ ndĩragerera maũndũ maritũ na niĩ gũkũ kwenderea ũguo niĩ ndĩraigua ta ingĩruta niĩ kaba gũkua tondũ niĩ ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ maũndũ maya akĩnjĩra reke ngũtũmĩre namba nĩguo aheire namba ya mũthuri ũcio ndamũhũrĩra rĩ akĩnjũria wĩkũ ngĩmwĩra ndĩ Juba ha niĩ Monica nĩ njũĩ ndĩ Juba kũnina nyonagwo irĩma Ngai nĩ ndĩrahota kũmwĩra ndĩkũ hĩndĩ ĩyo rĩ nginya ndirĩ na smartphone ndĩna karĩa ka batoni anjĩra ndĩmũtũmĩre location rĩ ndirĩ thimũ niĩ rĩ akĩnjĩra niĩ rĩ kũringana na ũrĩa ũranjerethera kũrĩa ũrĩ rĩ we wĩ kũndũ thĩinĩ mũno agĩkorwo ũranjĩra nĩ kũndũ kwĩ mbũri na ngamĩra kũu wĩ mũgũnda-inĩ niĩ rori yakwa ndĩngĩingĩra kũu tondũ ona rori teno kũingĩri kũu nĩ gũtuĩka suspicious nĩ makũrigwo nĩkĩĩ ndĩrathi gwĩka na rori ĩno na nginya kambuni no ũkore ĩkĩhũrĩrwo thimũ arabu nĩ oru nĩ machunguzaga mũno maũndũ akĩnjĩra reke ngũhe namba nani ya mũndũ ũngĩ athiaga na rori no nĩ rori ici cia tiba na njiguaga akoragwo Juba ĩyo no nĩ Juba harĩa itoĩ harĩa arĩ
ngĩkĩheo namba ya mwanake ũcio tũkĩaria. Nake areti location niĩ ndirĩ thimũ. Akĩnjĩra rĩu ũkwamba gũkĩgũra thimũ nĩguo tũgũteithie. Tondũ ũtarĩ thimũ ndũngĩteithĩka. Ndũiteithĩka. Monica ngĩrĩ na mbia ndũthiaga bengi. Niĩ ndithiaga bengi, mbia ndĩ nacio, niĩ ndithiaga nduka, thimũ ngũgũra kũ? Na ndiĩtũma ciana ici nĩ ikwĩra baba wao. Na baba wao ndarenda thimũ ya smartphone, arenda wĩikare na kaka ka batoni. Ngĩcora, ngĩmenya tũtithiaga gwa cũcũ o wiki Thursday ciana cioka. Ciauma cukuru na ndĩna mbia. Na kũrĩa gwa cũcũ kwarĩ na Mũpakistani warĩithagia mbũri cia cũcũ, na ũcio nĩwe watũmagwo supermarket. Niĩ nĩwe ndathire ngĩbanga nake ngĩmwĩra andehere thimũ ngĩmũne mbia. Na ngĩmwĩra ndũkere mũndũ. Agĩthiĩ akĩndehera thimũ na raini na credit. Ngĩkĩra thimũ. Harĩ tũnamba ndandĩkĩte kabuku-inĩ ũguo. Ngĩtũ-save thimũ-inĩ ĩrĩa. Mwanake ngĩka atĩ ngĩhũrĩra mwanake ũrĩa. Mwanake ũyũ akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ndĩratũmirwo wĩra kũndũ gwĩtagwo Ngata Book na kũu nĩ kũnene. Kambuni ĩrambire kũndũma na kũu no ngũheire mũndũ ũngĩ o mũrata wakwa. Tondũ niĩ ndigũteithia ndĩ kũnene ũcio agũteithie. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩhũrĩra ũcio. Akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre location. Ndiakĩmũtũmĩra ya kũrĩa gwitũ kũrĩa akĩnjĩra kũu ndingĩũka. Kũu nĩ thĩinĩ ona ndarora kũu nĩ tũkũnyitwo. Akĩnjũria nĩ umagĩra ũguo taũni-inĩ ũguo. Ngĩmwĩra he cũcũ wa ciana tũthiaga gwake. Nawe nĩ nyonaga nĩ aikaraga ka-center-inĩ rĩu akĩgeria kũnjũrĩrĩria. Ngĩmwĩrĩra twauma ũguo nĩ nyonaga he handũ he bengi ĩretwo na. To he hĩndĩ twaumaga ũguo na ciana he bengi ĩretwo na akĩnjĩra nĩ ndamĩmenya. Rĩu nĩwona mũthenya ũrĩa ngũka. Ndigũka ũmũthĩ ũhe thikũ cigana ũna nĩ ngũkwĩra rĩrĩa ngũka wĩharĩrie wega. Na ndũkae kuoni mũthuri ũyũ nĩ ũrora. Tondũ arabu nĩ oru mũno. Ũrute wĩra waku kama kawa. Ndũgatuĩka suspicious. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ ngĩenderea kũruta wĩra ũguo. Ngenete ndĩramenya nĩ ndĩrora. Rĩu ona rĩrĩ ũraruta wĩra no arakwaga kũnyita. Rĩu haha rĩu nĩ ndĩmwĩrire ndamwĩrire ca rĩu haha. Nĩ azoeire. Rĩu ndaugĩte tũkũnyitana tũrũe nake rĩu oka nĩ azoeire rĩu. Rĩu mũthuri arakarire to nĩ ndegire. Nĩ ũregire. Rĩu wĩra gũkũ ndĩraheo wĩra mũingĩ ũyũ ũrathira ngaheo ũyũ. Ũyũ ũgĩthira ngaheo ũyũ. Kũndũ nginya ciana ciaumĩra cukuru kahĩ gaka kanini nyũmba nĩ thire nda vacuum guothe ndathambia kĩ amera maite mũthanga. Ati tĩri ciokaga na tĩri gaita kũu guothe. Nĩgetha ũgũthambie rĩngĩ. Nĩguo thambie tu rĩngĩ. Nĩ kũni rĩu nĩ ambi matharau. Ngĩmenya no sawa no gwa kahinda kanini. Rĩu nĩ ndambia kĩrĩa mwanake ũrĩa akĩnjĩra watua kũra. Tũkorĩra gwa cũcũ wa ciana mwĩ kũrĩa gwa cũcũ. Ndũkanore wĩkĩrĩte ta mũtumia. Ũgekĩra ta mũndũrũme. Atĩ nĩguo na mwarabu mwacamani nake bara egwĩciria nĩ mũndũrũme. Hai Monica. Na tondũ ndĩna bata wa kũra niĩ ndathire ndiroya mũthuri ũyũ. Ngĩoya mũbuto ĩno mekĩraga ya white. He kĩmũbuto kĩa white mekĩraga. Ngĩoya gĩtopu kĩngĩ maharũkagi kĩa white. Ngĩoya gĩtambaya kĩrĩa meigagĩrĩrwo na kanyamũ kairũ haha igũrũ. Na open cia mũthee. Ngĩikia bagi. Ndĩrakĩenda kũra. Ndanjĩrwo njĩkĩre ta mũndũrũme. Ngĩcikia bagi ĩrĩa ndaikagia nguo ciakwa twĩ gwa cũcũ ciakwa cia gũcenjia tũgĩthiĩ. Twakinya gwa cũcũ niĩ ona toro nĩ nguona. Ndĩrambambĩka ũũ ndĩrĩ ũrathaa cigana. Njehere kũndũ gũkũ. Tondũ rĩu nginya mũirĩtu ũrĩa rĩu nĩ aheire rĩu kĩrĩa atĩ kũrĩa ũrĩa kwĩna mbia. Nja kwĩna mbia gũkĩra wĩ thĩinĩ. Rĩu ndĩrera Ngai ndeithia. Gũgĩkinya gĩthaa gĩa thaa 2 cia ũtukũ. Akĩnjĩra nĩ gũka njũkĩte wĩharĩrie ndĩ hakuhĩ gũkinya hau bengi-inĩ ũyũ tũreranire. Monica nĩ niĩ gĩcioke ngĩgĩra kabagi ngĩũka thutha wa nyũmba ya cũcũ. Ngĩcenjia. Ngĩruta ndera. Ngĩkĩra mũbuto wa mũthee. Ndarĩ na ndera. Ndagĩra bagi.
o ndera ĩno rĩ niho ngwĩkĩrĩra mũbuto na thinĩkĩre ngwĩkĩra mũbuto igũrũ wa ndera ndĩmĩthinĩkĩre kĩmũbuto-inĩ to nĩ kĩarie harũkie gĩtopu kĩrĩa kĩa white ngĩruta tũratũ twakwa ona ngũtiga thutha wa nyũmba tũratũ twakwa ndaharũkia open cia mũthĩ ndronwo nĩ kamera gũtiarĩ CCTV gwa cũcũ gũtiarĩ ngĩka ũguo nĩ ndamenyaga gũtiarĩ na ndekĩra gĩtambaya gĩakwa na ndarora ndona gũtirĩ mũndũ nja ndauma nja wa gate na ndanji gũthiĩ Monica ndathiĩ o rĩrĩ ndĩrathiĩ hakuhĩ gũkinya bengi-inĩ rĩ ndacamani na nyanake cia arabu ithatũ niĩ ngĩthiĩ o ciroka o citiragĩũka cimũrĩkĩte kai cikĩra no ti mũndũrũme ũyũ nĩ Horuma nĩ mũtumia kai ngĩigua Horuma ngiuga basi nĩ ciamenya ndĩ mũtumia rĩu nona rĩu nĩ ndambi gũtense rĩu nĩ mamenya ngĩambi kinya rĩu gwĩcuka Monica ndambiri kũra nyanake ikĩmenya ũyũ nĩ meidi nĩ kũrora ndagĩka nĩ thimũ ciahũrire na kũu ngari cia thigari no cikoragwo kũu ũguo ndũngĩikara ndagĩka ũtonete ngari ya thigari niĩ kuga nĩ gũteng'era gũkinya harĩa tweranĩte na ndereba ũrĩa bengi-inĩ rĩ kũrũgama rĩ ngĩmuona nĩwe ũrĩa okĩte akĩnjĩra ĩni ũyũ na rori hana ona no reke nginye no akiuga nĩ gũkinya ngari cia borithi ciao ngari igĩrĩ yaumĩte na gũkũ na ĩngĩ na gũkũ rĩu twĩ gatagatĩ ũyũ rĩrĩa onire thigari rĩ etuire niĩ tũtiuma hamwe akĩũra niĩ nani ngĩmuma thutha ihenya ngĩmwĩraga we rũgama ũrakĩndiga rũga thigari cikĩmenya tuma hamwe koguo we agĩteng'erio nĩ ngari ĩmwe na niĩ ngĩteng'erio nĩ ĩmwe niĩ Monica ndorire na magũrũ rĩu na magũrũ nginya iratũ ndĩciora niĩ njũrĩte gĩtambaya nĩkĩora ndĩna makunda mũtwe mena mĩeri 3 mamerereire mũtwe kai rĩu nginya ngari nĩ irũgamire bara nĩ kũgĩire kicanga mararigwo nĩkĩ kĩrathi na mbere njũrire magĩhũrĩra thigari ingĩ ngĩhĩtwo ningĩ na mbere ngĩkora gatagatĩ ambindire niĩ ndũgame ngĩcarenda ngĩoya moko igũrũ ngĩnyitwo ngĩikio ngari ndaikio ngari rĩ ngĩtwarwo niĩ ndoĩ ndĩratwarwo borithi Monica ndatwarirwo kũndũ ũrona tu nĩ bara kwĩna bara nĩ rori theri iragera kũndũ kũu na nĩ ũtukũ ngĩrwo cuka makĩnjũria atĩrĩrĩ ũrenda tũgũtware mbere ngĩmera ca mũthigari nĩ aragi gĩthũngũ ngĩmwĩra ca ndũkandware mbere akĩnjĩra gwĩka ũguo ĩ rehe kĩndũ kĩnini nĩ mũndũ mwarabu ona kũu nĩ kũrĩ kĩtu kidogo nĩ ndetirio nĩ metagia niĩ ngĩmũnengera 100 rĩa kũu akĩnjĩra tirĩ iganu ngĩruta rĩngĩ tũbia tũrĩa ndehithagĩra ngĩmũne akĩnjĩra rĩu we wĩteithie nĩ mathiĩ watigwo ku gĩthaka niĩ Monica ndatigwo gĩthaka nĩ mathiĩ na rĩu ngĩoria rĩu gũkũ mwathani gũtirĩ ona ũ niĩ ndĩrona marori ma transist nĩmo mageraga kũu to nĩ kũndũ desert na kũu thĩinĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ kamũtĩ karĩ hau ngiuga reke ndĩhithe haha niĩ gũkĩe menye nĩ atĩa ngĩoya gathimũ gakwa thimũ ĩrĩa smartphone yakwa ngĩambia ũguo gwetherera andũ ũguo ngĩetha ndereba ũrĩa ndahetwo wa kerĩ ũyũ wanjĩrire nĩ atũmirwo wĩra kũnene ndehota kũngĩra ngĩmwĩra niĩ rĩ nĩ njũrire na rĩu niĩ ndereba ũrĩa ũraheire nĩ arahĩngĩcire aranjĩrire njĩkĩre nguo cia mũndũrũme niĩ nĩ ngĩnyiti na thigari nĩ cia ndee na niĩ kũrĩa ndateo ndiũĩ niĩ ndĩrona marori ndiũĩ ndĩkũ niĩ no marori ndĩrona akĩnjĩra rĩu niĩ ngũgwĩka atĩ akĩnjĩra rĩu rĩ we ũgũikara o hau gũgĩkĩe tũkĩmenye nĩ atĩa to nani ndĩkũne niĩ njikarĩte hau Monica ũrĩ wagatha wa ico karigwo gwĩka atĩa ngiuga rĩu kĩrĩa o ũrĩa gũgathiĩ njikarĩte hau ndĩhithĩte nĩ kamũtĩ-inĩ karĩ handũ na nĩ bara-inĩ ũũ njikarĩte rĩ ngĩona ũtheri wa ngari na ũroka ũmũrĩkĩte kamũtĩ-inĩ gaka haha ndĩ gwĩka ngingo ũguo kũrora ngari ya thigari ngiuga thigari iria ningĩ nĩ ciacoka thigari gũka nĩ ingĩ kumbe arĩa mathire mandũmĩra angĩ aya moka rĩ makenyita aya ona matietiri kĩndũ ndaikirio ngari kururu borithi
Nĩgũkinya borithi-rĩ, kai maramba marandora maratheka, marathekererai. Rĩu mararikia arabu niĩ ndiramenya. No ndiramenya nĩ ũguo njĩkĩre. Kai. Rĩu niĩ ngiuga rĩu niĩ nĩ ndathira. Rĩu nĩ ũranjĩrire njĩkĩre nguo cia mũthee. Na njiguaga nĩ ũru gwĩkĩra nguo cia mũndũrũme wĩ kũu. Niĩ-rĩ, ngĩtwarwo karumu karĩ na hau. Niĩ nĩ ndamatiga rĩu o makĩaria. Mũborithi ũmwe-rĩ, agĩũka akĩnjoya fingerprints. Fingerprints ici-rĩ, kumbe nĩcio iraruta details ciothe ciaku. Ciakwa. Nginya passport nginya kĩ. Niĩ ndagĩka itanyihĩire 20. Mũthee nĩ etĩtwo na agoka. Na agakinya hau. Ngai. Niĩ Monica mũthee okire, no mũthũngũ ekũrakara atunĩhaga ũkona nĩ mũtune. Nginya maitho atunĩhĩte. Arakarĩte nginya mĩkiha gũkũ. Anyonire ona ndahotire kwaria. Akĩnjũria nguo ici nĩ ciaũ wĩkĩrĩte. Ndamwĩrire nĩ ciake. Akĩnjũria ũrarutire kũ? Ngĩmwĩra ndĩrarutire Ndiro. Kai, ahuhirie. Agĩthiĩ, agĩĩta mũthigari warĩ na hau akĩmwĩra ta thiwari ĩno ũyũ. Akwĩre ũrĩa arenda. Tũkĩingĩra na mũthigari ũngĩ na hau. Mũthigari ũcio arĩ mwega. Tukĩaria, ũcio nĩ aragi gĩthũngũ. Tukĩaria akĩnjũria Jane, thĩna nĩkĩ? Nona rĩu nĩ ngũmũhe karũgano gĩtũmi gĩa kũũra gũkũ. Ngĩkĩmwĩra ũrĩa kũrathiĩ kũhana. Akĩnjũria ũrenda atĩa? Nĩ ũkwenda kũinũka? Ngĩmwĩra ndirenda kũinũka. Nĩ ũndũ ingĩenda nĩ njenjio nyũmba ĩyo ndwarwo kũngĩ. Mũthigari akĩnjĩra niĩ-rĩ, nĩ ndĩ mami witũ na nĩ mũkũrũ na tũtirĩ mũndũ wa wĩra. No wĩtĩkĩre kũrora mũtumia mũkũrũ? Ngĩmwĩra no ndore. Ũkamũrora, ũkamũhe irio, ũkamũcenjia na ũkamũthambia. Nĩ mũkũrũ na nĩ mũrwaru. Ngĩmwĩra nĩ ngũruta. Na akĩnjĩra mũcara ndĩrĩkũrĩhaga 1000. No nĩ arandĩha wega na kũrĩa nĩ manana. Niĩ ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ kũrĩa ndiracoka. Kũrĩa ona mũhũre. Niĩ kũu ndigũcoka. Na tũgĩiguithanĩria akĩnjĩra reke thiĩ njarie na boss yaku-ĩ. Ndĩmwĩre nĩ ngũkuoya ndĩmwethere mũirĩtu ũngĩ mũgĩcenjanie. Monica boss yakwa gũthiĩ kwĩrwo-rĩ, augire ndirainũka na ndigũcenjio nyũmba. Nĩwe wangũrire kuma Kenya akĩruta mbia ciake nĩguo njũke Saudi. Ndĩracoka gwake. Thiĩ ndute wĩra nginya contract harĩa ĩgathirĩra. Andĩhĩre tigiti njoke. Niĩ mũthigari ũrĩa akĩnjĩra boss yaku nĩ arega. Auga ũgũcoka kũ? Kũu. O kũu. Kai. Niĩ ngĩmwĩra rĩu-ĩ, mũndũ ũyũ ndegũthiĩ kũnjũraga kana njĩke ũru nĩ ũguo njũrire. Akĩnjĩra aca nĩ twaria nake. Akĩhe gakandi gake ka namba yake. Akĩnjĩra ũgũcoka ũkuo. Niĩ nĩ ndĩrenda kũigua ũguo. Niĩ ndĩrire kũu. Niĩ ndĩramera kũu ndiracoka. Niĩ kũu ndigũthiĩ. Ona mwĩke atĩa kũu ndigũthiĩ. Mũthee nake omĩte kuga nĩ ũracoka. Kũu nĩkuo ũracoka. Mũthigari ũyũ agĩthaitha. Akĩnjĩra Jane coka tu. Kandi ĩno yakwa ĩno nĩ namba yakwa. In case gũkorwo na kaũndũ we ũkahũrĩra. Anjikia box ũguo. Kiuga nĩ sawa kĩreke ngĩcoke. Tũkĩoyana na mũthee tũgĩthiĩ ngĩingĩra ngari. Tũkĩambia thabarĩ. Niĩ mũthee ũyũ ndiũĩ bara ĩrĩa agerire. Niĩ nake kũrĩa agerire-rĩ, nĩ kũndũ nĩ werũ, kwĩna rami, no gũtirĩ ngari ndĩrona ikĩgera kũu Monica. Ngiuga basi ndathi kũragwo. Rĩu ũrĩa mũiguaga kũraganagwo mũndũ ũgateo desert, andũ anyu magatũra moragi wathire kũ, ndathi kũragwo. No nĩ ndakĩhoyaga Ngai na ngoro yakwa ngera Ngai woi ririkana ndĩratigire mwana. Niĩ Ngai ũndeithie tu. Mũndũ ũyũ ndakangere ngero. Tondũ Monica mũndũ ũyũ athiaga akĩaragia eyaragĩria we mwene Kĩarabu. Niĩ ndikĩrĩ ngari thutha. Niĩ ndĩ thutha wake. No ndĩraigua akĩaria Kĩarabu. No niĩ ndiramenya ũrĩa ara. Twathiaga twakinya handũ akamba akarũgama. Na nĩ ũtukũ. Agacuka ngari. Ngona agucia akamundia thigara. Akagucia yathira tũkanjia thabarĩ. Nĩ twagĩthire ngĩona nginya nĩ twaumĩra handũ kwarĩ na matawa. Ngĩona nĩ twakinya handũ gataũni. Gĩstukiĩra tũgĩkinya gwa cũcũ. 'Ndikĩũrire ndatiga ciana gwa cũcũ ciĩ toro.
twakinya gwa cũcũ rĩ niĩ ndatigire ndahingĩrwo ngari tikore rĩngĩ agĩthiĩ agĩũkĩri ciana na mĩrigo mũinũke rĩu augire ona matikũrara kũu tũgĩcokio kũrĩa gwitũ twacokio kũrĩa rĩ ciana nĩ irarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa matikũĩ nĩ ũrire matiũĩ ĩyo mauma toro rĩu nĩ marori baba wao atĩrĩrĩ karĩ kĩoya ekĩrĩte nguo ici nĩki karĩ kĩ Jane wĩkĩrĩte nguo ici tondũ rũraciruta kaĩ ngũruta ndikũinũka nacio ũguo niĩ ndiramarĩria baba wao rĩu agĩkĩmera na Kĩarabu nĩ kũraga nyitwo ndahũrĩrwo nĩ thigari thimũ kũhana rĩu oragi ciana atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ta ũyũ rĩ ekagĩrwo atĩa kahĩĩ gaka karĩ kanini rĩ gakauga atĩrĩrĩ mũndũ ta ũyũ baba ndakũragwo akoragwo tũkamũikia dustbin tũirĩtu natuo rĩ tũkiuga aca baba ĩka ũguo ĩ mũhe chance ĩngĩ ya mũico no mwarĩrie hĩndĩ ĩngĩ ndakanore tũgĩgĩthiĩ nĩ marari Kĩarabu nĩ ndĩraigua kĩmwe no kũingĩ nĩ kũrĩ itaraigua tondũ ndirĩ ndĩrakĩnyita wega tũgĩkinya mũciĩ no haha hakũragwo rĩ nĩ ndĩraigua tondũ Kĩarabu kũragwo nĩ mote ndaigua ũguo ngĩmenya haha rĩu nĩ hararĩrĩrio gĩkuũ ngĩra Ngai we ndeithia tũgĩkinya mũciĩ twakinya ngĩcuka ngĩingĩra nyũmba ngĩthiĩ ngĩruta makuo marĩa ngĩtigwo na ndera ĩrĩa yakwa tũirĩtu tũrĩa tũgĩũka tũkĩnjũria Jane karĩ rĩu nĩguo ndamerire no ndingĩmera baba wao nĩ anyitaga ngĩmera niĩ nĩ kũra kũgeragi kũra makĩgeri kũnjũri nĩkĩ ndiamerire mũthee akiuga ũgwĩka ũguo Jane gũkũ gũtirĩ wĩra ũkũruta na ndĩrathiĩ gũkũhingĩra rumu ũgũikara kũu nginya rĩrĩa contract harĩa ĩrathiragĩra ũrutĩte wĩra mĩeri ĩigana yarĩ mĩeri ndarutĩte rĩu 6 ngĩmwĩra ndĩna mĩeri 6 akĩnjĩra ũgũikara rumu ĩyo mwaka na mĩeri 6 nĩguo wĩtĩki ndĩ serious oya bagi yaku thaa ici suitcase yakwa ndathiĩte nayo ngĩoya he rumu yarĩ kũu sitting yarĩ ya ageni yarĩ nene mũno kũu nĩkuo ndahingĩirwo kwarĩ kĩoro na bafu koguo gũtirĩ kuma nja na hinga na thi na cabi niĩ Monica niĩ ndĩrona tarĩ itherũ rĩa mũndũ ũrĩkũ ngĩrara mũthenya ũngĩ gũgĩtuka gũgĩkĩa he thikũ 2-3 ciathira Monica wiki 2 ciathira ndĩrĩ o gũkũ no irio ndĩrareherwo ũrehagĩrwo nũ nĩ okaga rĩngĩ akandehera kana kanĩirĩtu makandehera na ihinda rĩu rĩothe gũtikũrugwo kũgũragwo irio cia mũkawa niĩ ndokaga nganengererio irio harĩa na gũkahingwo na roko na magathi na cabi kai niĩ ngĩona handũ haha ndaka gwĩtua mũgĩ handũ haha hatikarĩkia wega tondũ ndiũĩ gĩtũmi kĩa mũndũ ũyũ arahingĩra kũndũ gũkũ mũthenya ũmwe mũthuri ũyũ andeheire irio rĩ nĩguo ndamwĩtire ngĩmwĩra baba mendaga gwĩtwo baba ngĩmwĩra ndenda kwari nawe akĩnjũria ũrenda atĩa ngĩmwĩra ndakwĩhoya tu ũreke njarie nawe akĩingĩra na ndaingĩraga nengagĩrĩria irio athiĩte akahinga akĩingĩra agĩikara thĩ akĩnjĩra njĩra ũrĩa ũrenda niĩ ndaturiri maru ngĩmwĩra nĩ sorry nĩ njũĩ nĩ ndĩrahĩtirie wa mbere nĩ kũra wa kerĩ gwĩkĩra nguo ciaku niĩ ndahoya tu ũndekere na ũreke tu ũhingũrĩre mũrango ũyũ nyanjie wĩra wakwa na nĩ ngũcenjia na nĩ ngũruta wĩra wega na ndigakũrakari rĩngĩ akĩnjũria ũngĩkora ngĩmwĩra ndikora na ingĩkora ũkanjoera ikinya akĩnjũria wĩna ma ngĩmwĩra akĩnjĩra nĩ sawa agĩkĩhingũrĩra wiki icio 2 ndahingĩrwo ningĩ nyũmba yagĩa gĩko rĩu ningĩ nĩ ndambia usafi ndatheri nyũmba kũwacokera rĩngĩ gũcokera tondũ ndakora gĩko kĩa wiki icio 2 gũtirĩ ũndũ mekaga ndagĩtheria nyũmba ndacokera kamũtindo gakwa karĩa gakũruta wĩra rĩu wega o mũthenya no hakiri-inĩ ndĩrona hakiri ciakwa citirĩ irathira thimũ rĩ ngĩrwo thimũ ĩno ndũgũikara nayo ndatunywo na ngĩamba ngĩũrio thimũ ĩno warutire kũ ngĩmwĩra nini ndagũrire na mbia iria ngũrĩhaga wagũrire rĩ
rĩrĩ tũrathiĩte gwa cũcũ ndehe thimũ ĩyo, ngĩtunywo no raini andutĩire. Ngĩcokerera kabatoni gakwa andunya thimũ rĩ, agĩcoka akĩnjĩra mbia rĩ, wĩna mbia? Nĩarakinyĩra mũcara ũrĩa. Ngĩmwĩra ndirĩ. Akĩnjĩra wĩna mbia? Thimũ ĩno no ũgũrĩte mbia nyingĩ nĩ 500. Ciĩha mbia icio ingĩ? Ngĩmwĩra ndĩnacio. Akĩnjĩra rũcinĩ gũgĩkĩa ũguo ngagũtwara bengi ũthiĩ ngũhingũrĩre account wĩigage mbia ciaku bengi. Ndaranjĩra gũtũma, kũiga. Na account ĩno ndĩrathiĩ kũhingũrĩrwo ndirĩ gĩbandĩ, ndĩrahingũra na gĩbandĩ gĩake. Ngĩona haha hena ũkora mũndũ akaenda kũndunya mbia ici. Mbeca ciaku. Mbia ici. Ngĩhoya Ngai, ngĩmwĩra Ngai ndũkareke ũndũ ũyũ ũhinge wa gũthiĩ bengi. Rũciũ rwakinya rĩ, tũgĩthiĩ bengi. Kwanja ona tũtikwamba gũthiĩ bengi, tũkwamba kũgera handũ nduka-inĩ, akĩngũrĩra ndera cia kũhinga maitho nĩguo ndikanore rĩngĩ. Rĩu kũnyoni nĩagĩra. Ngĩgũrĩrwo ndera cigana na tũtari na tũmaguta twa kwĩhaka Vaseline na kiuguo. Tũgĩthiĩ bengi, tũgĩkora nĩ kũhinge. Twakora nĩ kũhinge akĩnjĩra rĩu rĩ, to bengi nĩ hinge rĩ, reke tũinũke twethe mũthenya ũngĩ wa gũka na mbia icio ndũkahũthĩre ũ. Ngĩmwĩra nĩ sawa, ndikũhũthĩra ũru, nĩngweterera. Tũgĩikara ngĩruta mweri ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mĩeri 5, rĩu no ndaingĩra wa 6 nĩ ndaruta wa 6. Na nĩakwagagagia. Haha rĩu nĩamba nĩetigĩrire nĩ harĩa njũrire. So haha nĩatigire namba kũhana nĩahorera kidogo na ahana mwega rĩu. Rĩu ona akĩgũrĩra ciana kĩndũ nĩarangũrĩra. Ngĩmenya we ona wagĩre gũkũ no ndĩũra. Niĩ gũkũ ndirĩikara. Thimũ nĩwona nĩyoire. Yambindire ngũre thimũ ĩngĩ bado. Yambindire njoke. Ndĩrakĩenda kũra na no nginya ngorwo na thimũ. Ngĩgũra thimũ ĩngĩ. Ndagũra rĩ, mwanake ũrĩa oke andeithi kũra rĩ, nĩakorwo nĩacoka Juba. Ũrĩa wa mbere biũ. Ũrĩa wa mbere biũ. Nĩakorwo nĩacoka na akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre location rĩu ya kũu ndarutagĩra wĩra. Kũu ũyũ wa gatatũ aregire gũka kũngira. Ndamũtũmĩra rĩ, akĩnjĩra ona bara ĩyo nĩ ithuĩ twakĩte. Koguo na kũndũ kũu nĩndĩrakũmenya nĩ ngũka. Ngĩmũria ũgũka thaa cigana. Akĩnjĩra we ndingĩũka mũthenya tondũ nona rĩu arabu ndingĩũka mũthenya tondũ nĩmakũrigwo kĩrori. Arabu rĩngĩ makuone ũkĩingĩra ngari tũkwĩkora handũ horu. Akĩnjĩra ngũka ũtukũ. Rĩu gũtaima rĩrĩa mũthee atakoragwo kuo. Na nĩndatwĩrĩte ngamenya mũthuri ũyũ nĩaumaga. Hĩndĩ ciothe tũngĩarĩire gĩthaa gĩa thaa 2 cia ũtukũ nĩaumaga agacoka thaa 6 nĩndiũĩ kũrĩa athiaga na athiaga o mũthenya. Akĩnjĩra nĩwona thaa icio mũthee auma ũguo thaa 2 icio ũnjĩre njũke. Sawa. Monica nĩndakĩharĩirie ngĩruta wĩra wa nyũmba mũthenya ũcio biũ. Hĩndĩ ĩyo na Ngai agĩũka gũtiarugirwo tondũ gũkĩrugwo kwĩ wĩra mũingĩ ũtathiraga. Irio cia mũthee athire agĩũka na irio mũkawa. So no gĩcinia ndekĩrire irio, ndiarĩ ona indo cia gũthambia to gĩcinia ngũthambia. Ngĩthambia ngĩthiĩ room yakwa. Ciana ciĩ sitting nĩ TV irona citikomete. Mwanake akĩnjĩra ũmenyerere mũno nginya ciana icio citikae gũkuona ũkiuma kana ũgambi mũrango tondũ nĩmekũmenya nĩ kũra ũrenda kũra tondũ kũrauma nja wa thikũ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Akĩnjĩra mũthee njikarĩte ngĩigua mũthee nĩahingũra mũrango nĩarurumia ngari ngĩmenya nĩathiĩ. Nathi ndokaga nĩikaikaraga. Ngĩhũrĩra Kandere ngĩmwĩra mũthee nĩathiĩ ũka. Nĩguo mwanake okire. Akinya akĩnjĩra nĩ handũ hena ngiti hana nona akĩmwĩra akĩnjĩra nĩ honde. Monica. Niĩ tondũ ndingĩendire ciana icio cigue ngiuma kana ngĩgambi mũrango. Niĩ ndaumire magũrũ matheri kũu. Ndathire itarĩ iratũ ngiuma. Ngĩhingũra mũrango kahora. Ngĩcokia nĩguo ndũkagambe ona ndiaũhingire biũ ngiuma ngĩthiĩ. Ngĩkora rori. Niĩ no rori ndaingĩrire tũgĩthiĩ. Wĩna passport?
passport ndatunyirwo na njururĩti kũu guothe ndiamĩonire. Niĩ ndiũĩ kũrĩa yahithĩtwo, ndamĩethire ngĩmĩaga na ngĩmĩaga na ngĩmĩaga. Nginya bedroom ya mũthee ndamĩethire ngĩmĩaga tondũ ndahingaga. Ndathi itarĩ passport Monica. Nĩtwakĩmanĩnjire kũra na mwanake ũyũ akĩndwara kũrĩa kambuni kũrĩa arutaga wĩra. Agĩthiĩ akĩhitha gwake ngĩikara thikũ 2. Twetereire ndereba ũrĩa wa kĩrori kĩa maguta. Rĩu ũcio nĩwe ũgoka kũnduta gũkũ Juba. Andware Riathi. Tondũ ũyũ nĩ kambuni ndĩmwĩtĩkĩrĩtie. Wĩra Juba. Rĩu mũthuri ũyũ ngĩeterera ume kũrĩa umaga, agĩũka akĩnjoya. Akinya Juba mwanake ũyũ akĩngua na kĩrori gĩake, agĩthiĩ akĩndwara he mũthĩ ũcio. Ngĩingĩra rori, ngĩkora ona kwĩna ũngĩ ningĩ akuĩte o Mũkenya. Onake ũrora. Onake ũkũraga rĩu nĩtwakinya erĩ. Rĩu ngĩigua nginya ndahorera ndona Mũkenya mwenzangu arĩ mũmbaruhia. Rĩu tũgĩũka tũkĩhũraga story gũkĩrana parĩa mũndũ agereire ũguo. Tũgĩkinya Riathi. Riathi ndathiaga kwa mũirĩtu ũrĩa mũrata wakwa, nĩwe wani-hostagi gwake tondũ we nĩathiĩte wega na akahota gũkombora kanyũmba. Ekemboi nĩahotire gũkombora nyũmba. Rĩu nĩtwathire akĩni-host gwake, akĩnjethera wĩra, ngĩikara mweri ũmwe. Nani rĩu ngĩkombora nani gwakwa, ngĩetha nyũmba, na kũrĩa nyũmba ikomboragwo mĩeri 6. Na ndũgwethwo. Rĩu akũnjetha kũna nginya raini ĩrĩa oĩ nĩndeire nderirwo ndĩmĩte bara. Ndarutania kila kĩndũ nginya thimũ ngĩrwo nyambe ndĩmĩhorie. Mũthee rĩu rĩ, niĩ ndiũĩ kana nĩanjethire kana ndwanjethire, rĩu niĩ nĩndathiĩ. Ndathi na ndanji wĩra na ndarĩhwo wega biũ 2,800. Nĩ mbia nyingĩ. Ngĩtũma mwanake ũyũ. Iria ingĩ ũrĩ onacio iria warutaga kũrĩa. Icio ciathirĩra njĩra-inĩ kũhaka na matereba maya mahaki. Ciathira. Nĩciathira. Rĩu ndoka kwanjia rĩngĩ. Ngĩkiuga no wega mĩeri ĩyo nĩyorĩra thĩ nĩngũruta wĩra. Rĩu nĩndanjia wĩra nĩndarĩhwo ngĩetha nyũmba. Nyũmba rĩ, kũrĩa irĩhagwo na mĩeri 6. Mwanake ũyũ rĩ, ũyũ wa Juba, ũyũ wandutire kũrĩa kwa boss wakwa rĩ, nĩwe ndariri nake. Off rĩ, mũthenya ũrĩa athiaga off Friday. Thursday, rĩu gwĩ Thursday athiaga off Friday tondũ kũu nĩ ta Friday ya kũu nĩ ta Saturday, tondũ nĩguo mathiaga mũthigiti, na nĩguo athiaga off. Nĩathiaga off ya Friday na Saturday, agacoka wĩra Sunday tondũ nĩyo Monday. So arĩ off 2. Akĩnjĩra nĩagũka andeithie gũkombora nyũmba tondũ no nginya ũkorwo na gĩbandĩ. So agũkombora tarĩ yake. Na arĩhe mĩeri 6. Na niĩ ngĩkombora nyũmba na mũtũrĩre ũkĩenderea rĩu. Ngĩanjia rĩu kuonaga mawĩra ngona, na niĩ ndonaga mawĩra kũndũ kwega. Na ndiacemanirie rĩngĩ na Mwarabu mũru. Nĩndonaga wĩra kũndũ kwega mũno. No rĩu nĩ gwakinyire handũ thirikari ĩno nayo rĩ, gũkĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ wothe Kemboi mũinũke tondũ he gĩtiribũ gũgũkinya ũkenda kũinũka kũreme. Matirenda andũ aya kũra. Mwĩke atĩ mũndũ mũinũke. Tondũ nani nĩndarutĩte wĩra mwaka ũmwe na mĩeri 8 ndĩ Kemboi. Rĩu ndeka mathabu na mbia iria ndasĩvĩte rĩ, ngĩona nĩ mbia njega nĩngũka kwanji wĩra. Nĩ mbia njega tondũ nĩndarĩ na kĩndũ 300,000 iria ndaigĩte ndasĩvĩte. Ngiuga niĩ reke njoe mĩrigo yakwa. Niĩ ndaumire o wĩra kũrĩa ndarĩ ngĩhoya rũtha, ngĩũka nyũmba, ngĩpaki nguo ciakwa na ngĩta Uber. Mũirĩtu twaikaraga nake hau ndaikaraga arĩ neighbor yakwa arĩ Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ, arĩ kuo we arĩ off. Ngĩũka ndamũkorire kũu, akĩnjũria karĩ kĩ woka. Ngĩmwĩra aca we ndũiguĩte. Akĩnjĩra onani nĩndĩraiguire. Na nĩndĩraigua guoya, onani ndĩraigua ta ngũinũka. Ngĩmwĩra niĩ nĩgũthiĩ thiĩte. Akĩnjĩra ndũrandiga njeterera. Nake agĩpaki indo ciake. Rĩu Uber ĩgĩũka tũgĩingĩra. Tũgĩthiĩ deportation. Tũgĩthiĩ embassy ya Kenya. Embassy gũthiĩ kũu nakuo gũkinya rĩ, andũ maihũrĩte ũũ. Rĩu na tũrakinya nĩ kũingatwo tũraingatwo ningĩ kũrĩa. Tũkerwo cokai o kũrĩa mũndũ aumire mũndũ mũthiĩ mũrute wĩra. Tondũ rĩu rĩ, mwagĩũka mwaihũra gũkũ ũũ rĩ,
ai niĩ tũkĩmera tũtiracoka twararire nja wa gate to nginya gate nĩ twaregire kũhingũrĩrwo kũu embassy tũkĩrara tũgĩikara hau ũtukũ rĩu nĩguo twacokire kuona thigari cioka na ngari tũgĩkuo tũgĩtwarwo deportation twatwarwo deportation rĩ rĩu kũu nakuo nĩ kũndũ kwĩna andũ a kila aina mĩindi cia kila akuma Ethiopia kuma Uganda Tanzania Kenya Filipino nako othe me kũu mũndũ acokio kwao eni na nĩ andũ aingĩ mũno rĩu kũrĩa Kenyans kũrĩa ithuĩ twanetwo rĩ kai niĩ ndaingĩra marĩ andũ nĩ aingĩ rĩu nĩ ndamba ndacokwo nĩ thayũ ndona ndirĩ ndĩika tũrĩ aingĩ tũgĩkĩheo itanda nĩ kwega kũu Monica mũkĩrĩaga wega biũ deportation nĩ mũrarĩa nĩ mũrethamba kũu mũtindaga toro to gũtikĩrĩ wĩra mũraruta no rĩu thĩna ũrĩa wĩ haha ndũĩ ũkainũka atĩa na ndũĩ ũkainũka rĩ na ndũĩ boss ĩno yaku ahũrĩrwo rĩ akauga nĩkĩ wekire to nĩ akũhũrĩrwo eni ndũngĩthiĩ atahũrĩirwo thimũ aheane gĩtũmi worire nerwo oke nĩguo ngoro kwĩna cira mũcire waku nĩ etirwo niĩ wakwa rĩ ndatũrathiaga gwĩtĩka cira na ndaumire okĩte ndokaga na nĩ etirwo gũgĩkinya handũ akĩrwo nginya arehe passport tondũ niwe okĩrĩ nayo ndarehire rĩu niĩ ndonaga andũ makĩinũka na no ndaikarire mĩeri 3 deportation ndaikarire mĩeri 3 kũu na rĩu kũu nĩkuo ndonire Mwarabu nginya nĩ arakũigĩrĩra kĩgenyo akauga nĩ wamũiyire ũgakora mũndũ nĩ ohwo kũu nĩ ndonire andũ makĩohwo nĩ ndonire andũ nginya mararehwo Monica mũndũ nginya ena depression nginya nĩ ta mũgũrũkia nĩ ndaremenya to ngĩtwareheirwo hau nginya andũ arĩa marainũka nĩ inyuĩ mũraneo mũkerwo thiĩ mũgĩthiaga na ũyũ mũndũ ndaramenya rĩtwa rĩake ndoĩ rĩtwa nginya rĩake ndoĩ kwao nĩkũ mũkarigwo na mwaneo nĩ arwarire biũ arwarire rĩu ũcio rĩu mũkarigwo na mũkũmũteithia atĩa na nĩ mwaneo mũthi nake so kũrĩa andũ nĩ ndonire andũ kwĩna maũndũ maingĩ makoragwo kũu maũndũ matarĩ mega rĩu niĩ nĩ gwagĩkinyire mũthenya tondũ rĩu niĩ boss wakwa nĩ aregire gũka rĩ na passport nĩ aregire nayo rĩ nĩ gũthiĩ atĩa ndareheirwo icio document icio cia kĩrĩa cia gũ travel nĩcio ndainũkire nacio rĩu niĩ ngĩkĩinũka ngĩgĩũka Kenya ngenete ngĩkinya airport niĩ ndierire mũndũ nĩ ndĩroka tondũ ndiendaga kũhe mũndũ stress so na ndĩ kũrĩa thĩinĩ gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩ ndanyitirwo rĩu ndoka Kenya ndakinya airport niĩ ndoire o kauba akĩnginyia stage ya gwitũ Mũrang'a ngĩkĩinũka ndainũka ngĩkora mami andũ mũciniega tũgĩkĩhorera no rĩu niĩ ndaikara gĩcagi no mũndũ umenyerete gũikara taũni nĩ wĩigua andũ renda gũikara gĩcagi nĩ wakinya thikũ ya gatatũ ngĩra mũkũrũ niĩ rĩ ndeciria gũcoka taũni thiĩ ngagĩethe mĩaramano no nĩ ndahe mami karũgano karĩa ndakĩgereire kũndũ kũrĩa akĩnjĩra nĩ ndakwĩrĩte ndũgathiĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ no wega tondũ rĩu ũguo nĩguo gwakĩhanĩkire na rĩu ngĩgĩcoka mũciĩ ngĩoya mwana ngĩgĩcoka Naivasha o kũrĩa ndagĩikaraga no rĩu ona gũgĩcoka rĩ mbia iria niĩ ndagĩthũkũmĩte ciothe ũrĩa ndehokeire rĩ niĩ ndiakorire kĩndũ ona ciringi ona niĩ gũtirĩ kĩndũ ndakorire 300 icio kuga ciothe gũtirĩ na rĩu ũndũ ũrĩa wa gũkĩmakani mũno na wageri kũrora ũrĩa gwekirwo na mbia icio ndũrona gũtirĩ ũkageri kũhũra mathabu mbia ici ciahũthĩkire atĩa werwo ũkerwo ũgatigana na ũhoro ũcio niĩ ngĩrakara ngĩgĩcoka na Naivasha ndathi kwanjia kũ ndirĩ 10 niĩ tiga ngiri 22 ndarĩ nacio thimũ-inĩ na icio na no Ngai to nginya tigiti ndingĩonire wa kũnginyia mũciĩ ngĩoya mwana ngĩgĩcoka Naivasha na tondũ ndikĩrĩ mbere kana thutha rĩ niĩ ambindire njoke kũ o kwa baba wa mwana oh my god kwa mũthuri ũrĩa watũmĩte o ũrĩa watũmĩte njũre
Tondu riu ri nie ndarorire riu ngirigwo riu kwega niku gicoka okuo ndacoka okuo riu gwakiagira twathi wega ndathi ndekora ndingiona ndagia ndohanda ingi ndohanda tuoka wega ihu haria riakinya mieri 7 mwanake riu ningi acenjia ambi irumi kwendaga kuhura nginya ndi muritu oigo mundu nginya uragutishira agakwira no nguhure ngundi cia nda ta mundu ucio akurorete uu ngirora ngiona uyu aca ni niguo ndaumire nie kuu ngithie ngikombora ngianjia riu maisha mangi ndi single mother ndathi uguo nginya ndakigia kana gakwa gakahi na riu mau nimo maisha maria ndiraikara thaici ndutaga wira wa cibarua cia kuhura nguo niguo hote kurera ciana. Thithino yaku yothe Saudi yorira uguo? Yorire uguo, ni ndiakorire kindu onaki ona yorire uguo. Kundu kuu riu no ucoke? Okay, ni njugaga atiriri no njoke. No menya ti arabu othe mahanaine na nindakwira nindarutire wira wa nja ihinda inene na ni ndionire mwarabu tocio. Ndionire mundu muru. Aca ni ndiacamanirie na mwarabu ungi muru tiga uria ri ni ndacamanagia na andu ega muno. Riu ni njugaga ingiona kiria chance ni no njoke. No njoke. No ucoke. No njoke. Mundu thaici urathie Saudi cio green na to Saudi Gulf kana ona tuge bururi wa nja we kuringana na uria wonire mundu agirwo ni kwihariria atia meciria-ini make? Okay, ni hakwa ri tuge ta thaici gutwike no thie ni Monica ndikehokera mundu mbia yakwa ringi kana no kaba kwihariria umenye ongoro ni ta bengi utige wahingura bengi yaku ati undu na wina kuruya warihwo mucara ni urikagia bengi haya ongoro ni cia mabataro to no nginya ugiteithie ciana uciteithie muciari ongoro ni muciari ugitigeire matumire ciao no ciaku he hari ora save no ciaku kamenya hari ureka atia ura save tondu bia ni njega na ni njuru na no citume muhitani kana muikane uru koguo mundu agibanga guthi na nja mundu ni ebange athi ahingurite account na guku ahingite riu no ucoke riu guku ndaumire ndingicoka aca kuu ndigucoka tondu Monica maundu maria ngereire kihiko-ini kiu ri aca he handu uroraga ukona mundu wa gucenjia na mundu agicenjia na handu ha gucenjia ni hindi arehiriria riu ukona kaba kwehera uthi urere twana twaku na thayu tondu nginya arafu nona haro ici cia muci Monica taru ni ndina kairitu na ni kanene ke na miaka 8 thaici mwana uria turarua ri no arona ni arona na ni arathoma undu uria arona tukirua ri ni arawiga ha kioko mwana wathi cukuru ri tangithoma kindu ni agathoma aguthi akorwo na stress cia nyina uria ahuragwo ni ithe riu ni ndonire handu ha kurerera ciana environment teo ri kaba kwehera aigua we ni aguteithia ciana ciake ni ateithie no titwi hamwe aigua ndekumateithia ri ni sawa ndekuringiririo ngiuga kaba kwikaria ndio ni thina ndere twana twakwa na thayu matikanagerere maundu maria ni ndagereire unini wako ndingienda na riu ni ukihurithanagia here and there tu barua na ukahota kumarera ni hotaga kumarera na ngamonera irio na tukariha nyumba riu tiga riu ni takana gaka ndinako kanini to ni kanini ndu akona no kanini ukakora ringi he mundu tagukuhe gibarua wina kana akuragia riu riri okini woka ukuhurira nguo na mwana ate na ringi ni ararira nona no mundu understanding mutumia no atumia ni understanding ni agukuhe wira ni tuge Ngai ni nyonete Ngai thiagaga tutingirarira kana tuhingirwo nyumba no rio Naivasha iyo ndirio Naivasha iyo okay na riu to ni uthiete na kuu njari ni atia wega to mamu wanyu ni akwira Kenya ni kuri mbeca ni atia wega ona guku Kenya no ikwibia Monica capital ni wituhitagiria no kwi biashara to nona riu kuria tuthia tugithi gwetha capital niguo uke wige wira
capital niwe tuhitagiri nie njugaga Kenya kwĩ mbia korwo nĩ mũndũ ahote kwĩrwo ũngĩhota kũiga wĩra Kenya kwĩ mbia njugaga korwo no hote kũiga wĩra nie ndingĩrirĩria gũthiĩ na nja ndige ciana nĩ nyendete gũikara na ciana ciakwa mũno wow okay haya okay tutiriga gukorwo na rugano rwa mundu umete Saudi so thank you so much ni gwitikira guka haha metha-inĩ ona gwitwira maundu maria wagereire uhoro wa kunyitwo kia hinya ri wa gutigire na ngurara ihana atia ona ndiendaga kuririkana tondu ucio ni undu utumaga ndinyarare na ngona korwo ni ndamenyete anyita ria mbere njure njure kaba njurage nyitagwo ndangiacokire kunyita maya mangi meri nona no riu ri hakinyaga hau ngaigua uru no njugaga no ngorwo uguo niguo kwari guthii Monica na tondu ni kwa happenire uguo ri ngwika atia munene ni ati Ngai ni ani savire ndokire ndi mugima andu aya maragukua aya ndereba ici cia marori ni Kenyans ona kana ni Kenya ni Kenyans ni kuri karapoke gaka muno mendanite muno Kenyans waigwika wina thina magakugira ndagika matiendaga kuigwa Mukenya ena thina all right haya mwirore twitikirie tuninire cwino haha tondu ni waigwa mundu ugwitwo Jane akiuga ena kana kanini tutigukienda gukiherithia kana kau muno but uria ngukwirite tukiambiriria ni kwendaga gucia nawe insights we urabanga guthie Gulf kana ona bururi uria ungi wothe ungikorwo githie ni maundu mariku wagirwo gukorwo be ready for anything he mwiritu wokire ha wetagwo Wanjiru na thire na ni atwaire rugano rũrĩa athire Libya agikirania agithie nginyagia Italy only to go agaikarage street-inĩ cia Italy for quite some time mbere yonete mundu wa kumuthara na mundu wa muheire wira so rimwe no wega tukoragwo na expectation na positive mind ati haria mundu arathie gukora wega no rimwe no wambaga ugathie ugakora kihinga koguo ukoragwo we ready for anything thank you muno Jane mundu hihi ungenda gukuria makeria uhoro wa Saudi kana ona gugwitira wira no uguo rutaga wira wa kibarua itiganite ndungenda gugwitira hihi wira ona hihi mundu uretha mundu ungithie Saudi na no akiuga no ndungimaindi gucoka tungikunyita atia okay do mundu ungienda kunginyira ri namba yakwa ikoragwo 0729 32 69 30 all right thank you Jane we wish you all the best thank you muno ithuo na tungienda uthie na hau thukume ucoke uke niguo niguo uthie thukume riu wina experience uthie thukume ucoke uke tondu riu naguo kundu uguo ni kuraritoha ni kuritu no Ngai akiri o hamwe na ithuĩ haya mwiroreri twitikirie tuhingire hau namba ya Jane ri hau screen-inĩ yaku ungienda kumuhe wira uria ungikorwo uri naguo ni urabatara mundu wa wira kibarua fulani kiki wira atarutaga na ni augire no wa kwendia indo ici ngihoka murata waku ni atigire kumana na experience iyo ni atigire tondu twacokire gucamania ri thutha-inĩ nĩ tũcamanĩtie nake maita kadhaa nĩ ahikire na nĩ atigire very good anyway tutituyagira mundu tondu na ithuĩ tutiuya ekorire hau atia ngurara nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre citumaga mundu ekore handu utangĩcirĩrĩirie but mwiroreri reke tutirihire hau namba ya Jane ĩrĩ hau screen-inĩ yaku thank you so much nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra na gũtwenda na gũtũsupport please wona video ĩno please like share nyandikira comment wathoma atia thĩinĩ wa rugano rũrũ nĩ ngwenda I really want to engage with you koguo please nyandikira like na ũngĩona rugano rũrũ no rũteithie mũndũ ũngĩ please share the link na mũndũ ũcio ũngĩ njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ metha ya Kagoni.